Ndĩ mũthuri ũgwĩtwo arĩririe aiguaga kwaria agetĩka. Mbara nĩ yathũkirie andũ aingĩ, Ngai e hinya. Tĩtiga gwĩtĩĩa nĩ kũbĩra ona kũhoria no kuonio wonirio. Tũtige gwĩtĩĩa nĩ kũbĩra ona kũhoria no kuonio. Yes. Tiwe warĩ wa mbere nĩguo magũtwĩraga ũndũ wothe wĩkuo warĩ kuo. Koguo mũndũ tiwe wa mbere. Kaũndũ wothe wĩkĩte ũkeĩra you are the only one. You are not. Maũndũ nĩ gwĩcokera mecokagĩra. Harĩ ũngĩ wekĩte o ũguo. Nowe ũreĩra nĩwe tondũ ndũrĩ waumagara. Waumagara nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ kũngĩ gwĩkagwo macio we ũreciragia gũtikoragwo. Tiga gwĩtĩĩa nĩ kũbĩra. Kũhoria no kuonio wonirio Hĩndĩ ĩrandĩka. Na ceceni yeyũria njĩra. Yes, Shirin Ken, karibu sana Kimani, Margaret Kimani. No, ukiendelea wakana yakana na madhito nayo. Ndimeridhika hadi kana ndoka. Yes, Notikerumba, Patricia Mushono, Pauline. Caroline, Josephine, Joseph Kihara, karibu sana, karibuni, welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Auckland. Nikidirona kefi iguru wa ikiria. Yes. Koro niki hiu na thĩinĩ hana teno ĩhĩte. Ũrĩa kamera ĩ hiu ĩyonanagia rĩ, nĩguo ndĩrona ici ci haha mwena-inĩ. Ani Macharia, Hana Dongi, Alice Kageni, Naomi Wanjiru, Margaret Kimani rĩngĩ, Nũngari Vibes, Ruthi Njũgũna, Dorcas Miato, Wide Kumkum, nĩ ũrĩte mũno, Happy New Year. Wagoi Annie Maribet, karibu sana. Weisi, karibu. Cecilia Gishombi, karibu. Pureta, Peter Mbudia, Josephine Kehara, Yetau Julius, Joseph Praiser, Rosibera Ndongo, David Tina Bere, kedi mwitira na sioka asikiria. Nilito mema na tida de home date hauli. Nisira huradi muda isi. No korwo wĩrĩndĩ kwaria ti ũke mũhũrĩre thimũ uga atĩrĩrĩ na we ndũrenda
Welcome guys, welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Auckland. Huko nikuo twaragiria tukauga yes, andu me wira wihukage andu the tondu wakora makihunjio karirikana me wira wakora mundu uraugiriria mikora handu ta ithue ukamenya ucio ni ureka wega tondu ni arahitha mehia gutire kindu kiuru ta kuhithanira hwaiti andu aingi nene twetuire tuhithagirire muhunjia tondu ni wa mbari citu tuhithirire ithe wa ng'ania tondu ni tugute family ni tuhithirire o wakanu ucio ni unogetie andu riu ni wana yes yes tatiga nyambe koja hure kiria twakorire tukihenia tondu aciari itu matwirire maguta matiorotagwo twakorire tuyo na cucu witu na guka witu na hunjia aria mari mbere itu makihenio no magituhenia no ti kwenda mari o akigu makirwo maguta matiorotagwo ona magithurumiwa umuthi uyu andu ingi maingirire sodomi ni ndu wa uko mekite maundu ma sodomi ni gukorwo maguta matiorotagwo nginya mehia ta macio ati no mundu ucio na maguta ndungata ndiorotagwo ndungata ndithiragwo ni maguta na kikate ndungata no ndungata ina maguta mbegu ya ngai ndiuraga menye ucio na maguta mundu ra sodoma ici andu ucio ndaikorwo na ngai roho ngai ndaikaranagia na nduira muka understanding maundu mangi ni common sense horo akuhenia ngaki na pera da hura ndiraingira kutigana inayo mkenya discora hey ati ni ati ndaigua ndawikiria kari kanyamu ogo ndiko guthiaga ndienda kwaria oro cio hindi ingi ndionia nyambe ndiweherere so anyway karinki gakau kwanyu ucio nake naumiria Monica Joroge wa Uni, karibu sana. Francis Munyi, karibu sana. Kenny, Leni, karibu. Shiro mzuri, karibu. Mereke Ushia, karibu. Nicole, Hana Karioki, Pelis Mudhoni, karibuni sana. Welcome to my YouTube channel. Huko niko tusuka gote goteo. Huko niko tworagia ma. Tondu twakuria tukirego cia muceti somo tukirego nyamu kang'uti kaga gaturi ka mugeni gationagio ka muci gationagio mugeni. Riu na maundu mangi mekika tutirera andu muhunjia kahaica nyina kahaica mwari kahaica coto cukuru muci othe ugaciaragwo ciana cia muhunjane mugatukanio ni mugiro gikuyu-ini nikio na andu mareria na maundu mao ni mariirwo ni maundu mao nikio kwina irumi nyingi nikio kwina mathina maingi gutire mundu ungi soft gutire mundu ungi amwirire ni kumenya mutingiaririria aniko ni haicire mwana wa mwari wa nyina aima aniko riu aretwo nginya ndadi ni mwana wa mwari wa uhana wa mwari ucio no mugiro kiu ni kirumi kia batie ukorwo nginya riu ona ri atia mutukanio cio incest ciana ikiingira na ihana mathara magerio ukigia mathogothanio family-ini tondu mutingikiumbura mutigacambe to mwi mbari ya ng'ania na mbari ino ni nene ni guthukia ritwa nio me thirikari-ini no marahaicana wenyewe kwa wenyewe kuu muci ucio tondu gutire kindu kiruta ciana ici cia ngetikari guku kwandikitwo umbwa kari ni tondu matingitukana kwina watho matingihikira muthini mutingihikira mwana utari wa politician tondu giti giki ni gikura o kingdom ni kuma guku gwitu thi kwa ng'ania riu makora mahaicanire nginya cousins mahikanagia wenyewe kwa wenyewe acio na mutikamenya tondu matiumaga nja wa ngeti koguo na ciana cia ciarwo ndumenya ni wa maidi kana ni wake ihure hithagwo mieri kenda na rigaciarwo ta uria aciarwo kundu gutaumagwo nja ona ciana cia itonga ici nene imwe koi mĩciĩ mĩingĩ na maithori na njĩra nguhĩ ndĩkoragwo ĩkenetwo andũ aingĩ makoragwo magĩciria kũrĩa kwandĩkĩtwo umbwa kari ũngĩthiĩ ndũ-inĩ gwa itonga tũgũcoma macomokaga me ngari-inĩ na marĩũka mahũre honi mahingũrĩrwo nĩ watchman ũgeciria nĩguo makenete andũ acio makoragwo maciarĩte nginya mũndũ na mwarĩ wa nyina mĩciĩ mĩingĩ gĩkũyũ-inĩ ĩtũragwo o ũrĩa tweragwo na ithuĩ cia mũciĩ ticomo ndũgũthiĩ kuga nĩ mũrararĩire kana mũtindĩrire kana mũtirĩ mbia kana thoguo ndokaga cia mũciĩ tico ũgakunywo riu oguo noguo nao kuria nyumba iria ciikaragwo riu undu uria ukoretwo ho ni twakihenirio to nginya kanitha iria turatwara ici ciarĩ cia PCA na independent na kũrinwo nao nginya mũhunjia mũkũrinwo akoragwo na akoragwo na atumia erĩ to kĩwetagwo wa ng'aragu nĩ mamũiguĩte harĩa Rũirũ kwarĩ mũkũrinwo wetagwo wa ng'aragu nĩ atũire aikĩtie akuĩ kanitha yothe onake ahana gacuru nĩ wetagwo curu kana na swatini na gũkũ kwĩ mũthuri ũhikĩtie kĩrĩa
country ngima atumia othe athaka yake kuria tuonaga documentary-ini na muthuri etagwo Wang'aragu aria Ruiru nĩ atũire Wang'aragu kana etagwo atia mũkũrinũ warĩ famous mũno no ahikĩtie andũ aingĩ. Yes, na tondũ marathiĩ manani atumia ake marataũra rĩ, we wona ũrĩa mũhũthia ũroka ũgathiĩ marita rĩ nĩwe ũkũhika. Andũ me wĩra. Nĩ ciarĩte ciana nyingĩ kweli, ũcio ciarĩte ciana ingĩ mũcagũra onake. So anyway gĩtĩ-inĩ na ingĩre thirikari-inĩ nĩ ũrĩa kwarĩ na wana mũingĩ. Nginya pastor ingĩ bishop akũrinũ makoragwo na atumia erĩ. No mũtigacigue tondũ ndeto citirutagwo gũkũ nja. Itikario na itia ciarĩtio. No tondũ nĩ roho ugĩte ũngĩ nĩ gũthiĩ ũrathiũmĩirwo ũngĩ nĩ kũroterwo. Ũikara ũkĩrotagĩrwo ũkongererwo ũngĩ. No nĩ gũbanga mabanganĩte na mũndũ. No andũ matioĩ. Inyuĩ mwĩ kũu no tumumu na mũrahocagia biũ, mũrainakia biũ, mũrahoya biũ. No rĩu makagĩa na wara. Gũkagĩa andũ angĩ makaharũkwo nĩ roho wa ngoma makohaga raini. Laini nĩ kwohithio mũtikanarote. Their life is spiritual. Ndakwĩra no oho nginya kana kamĩaka 5 na ndũmenye nĩ roho. Ngucia nikio gikuyu-ini gwakoragwo ati ungiagarara mundu akwira njokanĩria no njoha nĩkwenda kwohwo. Wageria kwohwo wagarara mundu gatugaciara tunyau agaciara twana tukuhĩ tuothe koguo no nginya mũcokanĩrie ũngĩ wa mwagarara. Wana ũcio wothe nĩ andũ arĩa moĩ life is spiritual makoragwo makĩrehe. Inyuĩ andũ aya angĩ mũkona ũndũ ũtarĩ o ũguo. No maũndũ mangĩ mekuo kwagararwo nĩ kũrĩ ũndũ kũminĩte thĩ ya kĩroho. Kwatarana na ũrĩa ona kũhĩngĩcania magũrũ kũrĩa ũrĩa kũminĩte thĩ ya kĩroho na nĩ maku. Wewe wikarite we tumia angĩ tutikaraga thĩ ũngĩkorwo nĩ menyerete kũhĩngĩcania magũrũ ndũngĩikara na ndũhĩngĩcanie. Ona wĩ gwaku nyũmba ũkoragwo wohete. Waikarania na andũ spirituality kana andũ mena roho metĩkĩtie roho nĩ moĩ he kĩndũ ũroha kwĩraga ũhoro we ti ũtinda ũkĩoha ndeto no ũgirĩtie maũndũ ũkĩo tũtararirikana ũndũ tũrerana etagwo atĩa tene mũroho ũhoro ĩtondũ nĩ mũhĩngĩcanĩtie magũrũ. Nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Jakubu areherwo ti Jakubu nĩ Jakubu areherwo ciana cia Joseph kuma Misiri ahĩngĩcanirie moko no nĩ aramenya ũrĩa areka nĩ irathimo aracenjania kĩrĩa kiuma kĩa first born tondũ first born akagaya Egypt rĩ kĩnengerwo Ibrahimu Manase acoke Egypt akĩhĩngĩcania moko. Yes, ĩtunyana indo otorĩa ithe atunyĩtwo birthright kũrĩa Jakubu ũyũ gũtunyana birthright kwĩ Esau mũrũ wa nyina. Ciana cia Joseph areherwo arathime nĩcio inyihĩtie mĩhĩrĩga 12 Manase na Ibrahimu ti Joseph ũhingĩtie kĩrĩa mĩhĩrĩga nĩ Manase wake na ũrĩa na Ibrahimu ya PH nĩo mahingirie mĩhĩrĩga 12 ciana ciake cia Joseph. Areherwo arathime agĩũka gũkua mbere mairio baba wanyu nĩ mũrwaru piũ nĩ kwĩgaya aregana araigire mũke arehire ciana irathimo rĩci agĩcenjanĩria moko. Life is spiritual. Yes. Rĩu nĩguo ndĩrageria gũkiuga atĩa. Tweragwo ndũkanaimbũre ũkariganĩrwo rĩrĩa mũhunjia ũkakoma nawe he kĩndũ agũtigĩra na ti kĩrathimo nĩ kĩrumi arĩa mahenagia andũ akoma na mũhunjia atĩ ũgaciara kĩrathimo cera kana ga kĩrumi kana gĩa gũtũria tondũ nĩ igongona. Sex nĩ igongona mwambaga ũkanyita ũguo na nĩkĩo ũtangĩkoma na andũ erĩ thĩinĩ wa family ĩmwe ĩgetwo incest tondũ wanjia rĩu gũtukania andũ kana mũndũ wa thakame yaku gũkoma thoguo ndũngĩkoma na thoguo ndũngĩkoma na niko yaku ndũngĩkoma na brother yaku nĩ gwakananĩtio na Deuteronomy-inĩ nĩ mũthomete maũndũ macio makananĩtio kuma kĩambĩrĩria nginya ũmũthĩ Ngai nĩ areganire namo nĩ Ngai nĩ akinyire handũ akĩrega nĩ mahikanagia andũ tene nĩ ũngĩahikirie sister ta Jakubu no nĩ gwakinyire handũ Ngai akĩrega. So matharaũ nĩ maingĩrire na mbara nyingĩ mĩciĩ-inĩ na andũ magĩcera gũciara ciana cina wonje. Mwana wa Ngai gũcenjanĩrio kĩrathimo nĩ ũgwati no kĩgĩcenjanĩrio nĩ mũciari akĩendaga tonago no mũthĩ ũyũ aciari gĩkũyũ-inĩ mũno rathima mwana mũgatũra menete ũmwe na ndaramenya nĩkĩ hena roho ũramuonia ndangĩrathima araikara akĩmũruma we thiĩ na kũu we na ũrĩa wakũhikia rĩ we ona korwo njehereirie thĩna mũciĩ we thiĩ ũkĩũmaga we thiĩ kĩ wega itangĩagũciarire. Ona heka clip njĩrĩgĩte kuona twana twarĩte mamu wao raini tũkamwĩraga o mũndũ ũrĩa anerwo anga nĩ cũcũ wao tũgaikara thĩ tũgathiũrũrũka tukiuga tingĩgacĩra mwana kabaingi aciarire kĩraĩ kau kangĩ nako gagoka gakamwĩra kĩũndũ ũrĩa merĩtwo mamwĩre ũrĩa wothe ndanaruma mũndũ oke anjĩre twana tũgĩthiũrũrũka tuothe tũkĩmwĩraga ciugo iria nauga aconokire ciugo ciothe wanera ciana rĩ igabanga raini ĩtĩ ũikare thĩ ikũririkanie anjĩrire anga atĩa we ona ndũkahikanga ũgatũra gũkũ ũthiũrũrũkaga kĩu nĩcio no mwana ũrerwo na nĩ kana karera cũĩ ũrĩa kerirwo. Na no ciugo cia mũciari ciĩ hinya mũno kana nĩ cia coguo itibatiĩ gũkorwo igĩtamũkĩrwo mwana no tondũ gĩkũyũ-inĩ mũndũ atamũkagĩrwo matamũke rĩ tirĩ kiugo ũtarĩ werũ matekũmenya nĩ igakorwo na consequence in future tirĩ kiugo ũteragwo nĩ mũcoguo watũmwo wariga hĩndĩ gũthiĩ tondũ nĩ ũtukũ ndingĩthiĩ ithaa rĩrĩ ũgatigĩrwo kĩrumi gĩa tũragĩtigagwo kĩrekagio gĩkũyũ-inĩ wa mekwenda
na tondu nginya pastor ndari na ugi wa kumenya life spiritual pastor mwenyewe ni mukorari bata wake ni ahotherwo inukeri kosa no hikithitie kwa pastor ona ukimenyage na muko kahikithia mutumia wa keri ndona atari undu Kenya na mataki makagado ona thaici ukiri andu marahika kwa mundu akimenya ni muhunjia na mutumia wake ni irumi theri kana ni mundu guciara na pastor kirathimo ni kirumi akua na nguo o pastor wa Illuminati o pastor wa ngoma ni o pastor ringu ana kuna taito icio ni cia kwiheti ngai koragwo ri uguruki ate witũ ahikitie kazini yake na magaciara ciana ithatu mwira no akariha maithori matua guka no mariuka kau ni kigongona kiuru muno handire akaririo ni othe atatu ti ngikona kindu tangihe thoguo ti kiega niguo Rubeni Mutiga araiga Ruben Mutiga araiga ungikona kindu tangihe thoguo ti kiega kindu gikananie kindu kiu tangihe thoguo ndungihe nyukwa ri na ndungihe muru wa nyukwa ri kirendwo kiheo mundu wa nanja ni mati kiega ti kindu kiega kindu gikunina ikiri igongona na igongona riko ri powerful muno tondu nuona andu aria riu ngutariria atia sex ni igongona ti undu o uguo wa kawaida o tora magongona maria mangi mekagwo makakwama handu makaruma na nikio wonaga no ume na murimu kana mwana ongitura ucokerithĩtie igongona riu ni consequence kuma na mwana ukaima na murimu wa andu au ni igongona no kamenyaga ni igongona ni tuma mundu meturirie maru nginya ni igongona aratia atekumenya ararĩturĩria nginya maru kona ni gukuria na rio rigakunina orumera mana nino niyo ni waingi rie ninaga thamaki igongona ri ninaga thamaki na rikanina muthĩni undu umwe so andu hau ri nikio heragwo heo gitio na uthie na haria he haku rubaru ruria rwi rwaku ti ruria wacemania naruo ukoya tondu wa mbere wakoma na mundu ni muohanio nake wakoma na wakeri ni muohanio nake wakoma na wagatatu ni muohanio nake wakoma na wakana ni muohanio nake maroho mau mothe riria wakoma nimo magukoraga na nimo makurotagia uturaga urota iroto ciaku zimu we ndukoragwo kirota na roho wa ngai utake disconnect na roho wa umaraya roho cio turaga kumite thutha riria wakihetukio mwe mundu rume umwe mahinga eri kana atatu muturire-ini waku maica-ini maku o riria wongerera mundu wongerera kigongona kingi iguru wa giaku no wakoma na ungi ni wongerera ringi wakoma na wagatatu ni wongerera ringi wakoma na ria wakana ni wongerera ringi uturaga wongereire magongona wi mundu rume kawe mutumia mukua magongona ugathie namo maica maku mothe mari ditamainagwo na roho maingi uratonyirie thiini waku no nginya makanje no nginya marege no nginya we disconnect namo of which kiama kiu giikaraga muno gikaima thiini waku tondu wakuire magongona ma murogi ugikua ma muganga ugikua ma saitani ugikua ma manyoka nikio urotagwo kirokomwo nawe nginya andu magucukite nduragucurwo utangi baruni ni maroho maria watigiirwo ni andu ni maroho uri urotagwo ukaiga nyonire mundu wina hia umuthi ndotire mundu wina ini uri kinyite guku na turi muhonoku ni wahonokire no kigongona kiria gitire gia we disconnect nakio kiria gethe waitiriirwo ni andu we ohana sewage no nginya we disconnect na magongona mau mothe otherwise ni magongona macio magiragia nginya uthie na thayo ona wahika kundu gutura na ruo ni hinda ria payback utura na ruo na maithori ateka ire turatheka ore ko maiga ndotire na mundu ngugucuraga o na ndare kundu arathi gacoka ningi rucio wakoma ningi ukarota utengerete kundu kungi ningi maroho mangi ni wehinguriire ukirehere yes otorio koraga witikie andu ni moe sex ni strong ri kabira niki gicituma mauge makuithia mundu moke makome na mundu na njama gutigire roho wa gikuo gipaso through uguo thina muhindi akomaga na mundu egutigira thina muhindi no turi ombite mundu na tikumwenda mwendete agakurongoria thina kana kugira nyota yaku ni eritwo Friday kana o muthenya muna to hindi ni metikitie maroho muno agakomaga na muhiki akamutigira thina na akarongoria uria gukoma nake daita thina wakwa ni ndathi gutwarira ona iwa kuri waroka karia ke yaririe ndoka guite thina wakwa guku na wakenaga turi kwena muindi muingine na ukona irio riria ugacemania na muhindi ucio ndukona irio nginya irio cienda guthina nginya riria ugakoma nake riu ria keri oka ningi gutigire mbeca nini akue ningi nyota yaku turia guitagira thina kosa ndose ni arogi muno ona mekenya makiheana irio githeri na mboco mbembe na mboco na migate kuu mathukuru-ini na ni kurongoria ni kuiya nyota cia ciana andu ni arogi magathira
ni ndamenyire ndi coast tondu coast ni ngiikarite na coast kwi maundu maingi andu nikureka marega kwaria no ndironie mutumia murathiururuka akiaragia ni kawega nigetha andu makahinguka maitho mageciria kamenya life is spiritual. He mundu njui werirwo atiriri ni muhindi o Friday akagura mugate thwiti na iria agathiururuka agaciariria guciariria agacoka agathiururuka kuria Mwembe ugetha haria cukura irio ugacihe. Yes, ukona mbeca nyingi muno ukauga thina wakwa wothe ndanengere ciana ici ikue wacitwarira iria na migate na icio na tone ihutu igakioya ikari ikenete na hindi ugucigurite Friday ugaciraria rungu oriri ngoriganirwo aciraria rungu oriri urongorio coke irare rungu oriri ikue thina ti waku giko giaku giothe rejection kumenyererwo na kesi irareha ucoke rucini tene ukire utwarire ciana Mwembe tayari ikare ciraira rungu oriri ndukagure ingĩ utukanie o icio ciuma rungu utige ni ciahe uthio kenie ciana hai onora tindo kirura na tukutuku gicaria ciana hariri ucinengereirie ikue thina waku ahindi ni andu dangerous muno no konde ahenania mundu hikitio ni muhindi ahandike mukona gwati muno muko mwikithitio maundu maingi muno tondu ucio ni mutugo wa kihindi andikeni hapo andika konde ahenania kuhe andu indo magiciana muhindi ti muheani muhindi ni muthini muno nginya kwao ni athini gukira Kenya kona muhindi agikuhe ageta guthi kwao niki athondeke foundation ya kuheana kwao ugecira mu Africa kuheage ni kuri African Indians ara maikaraga India na kuri marimithagio kiria igwa plantation ine cia India nginya umuthi ni kuri Africa matetwo kundu githaka-ini o tore wonaga na Philippines ni kuri Black Philippine matetwo kundu ta Amazon kuraihu muno from the city mairo nyingi na ndungiuga ni kuri andu airu metuagwo na matiwe kuri andu airu na mekuo. So ahindi ni arogi muno uria hikite ni muhindi ni wego kuhawa na mutumia na njira ni ahikite kwa muhindi no rio nithio no ngijuzi arahurira ginya akihe horo ngimuria iya ni muhindi na mutumia fulani tona akihikite ni muhindi no ni maundu ma mothe uranjira tona maundu njui ni mekikaga ni muhindi angikuhe kindu ni arongoretie dai kuhe buri muhindi ti muheani no kue ni irio cia ndena cio nyumba ti aheani ni andu agumu muno tukana muhindi ati muhindi werutire kumuheaga sadaka iria rutaga ona thukuru cio ramuthomithia gutiri mwana ugathie kundu makarikia maikare mucii ona wathomithio nio nituhu aire destiny cia nyitene kogo na ukarikio hane mukebe ona ngiguthomithia university ciothe urikie rugathie kundu waikara kuu na ndagakirikia gwethere wira ndu angimagirikagia kamekira ndege korwo ni mendete kumateithia magirikagia thukuru marikia university tona ya mathomithiria kamethera mawira Britain ahindi makiri connections marega kumatwara nikio kaigua muhindi fulani arerutire athomithia ciana high school free aracithomithia university from there ahindi me connection nyingi muno Britain nikuo maiyurite America no mari organizations cia mateithagia andu aria marenda akuma kwao na connect acia thomithirie mbeca ciake itigakiure no destiny ni cioire ni ciariagira nonsense ni ahindi ni very stingy gutire mundu toy muhindi ni mugumu muno muhindi ti muheani kana muhindi urakuhe ni yete destiny yaku ani wewe mukebe riu empty debe mendete ikamba twakiamba batigotire makimatengeria na maundu maingi muikamba athia igana kwa muhindi ni ku worship muhindi agiciria ni ngai muikamba ni thina utumaga ka worship muhindi araiga niko Katalo Simon Ibogo ni ya hindi ni athini biu kamutona wona video kamutaingirite mukona documentary ciao ni athini muhindi na thuro ria athini ikane ari muhindi koragwo muthini urakua ekwao aya mokite Kenya na maiganire mokire tene hindi ya Kenyatta aria matigirwo hindi ya Moi aria macokire hindi ya Moi aria mari ne samba iria ciari kuo na matuka ya maraheirwo riu citizenship maratuika Kenya nto magicereirwo Kenya acio ni murona ta mena tuindo ingira ndege othie India kana wone documentary cia India ni mbu ngiuga wi giko taki wi thina taki ti tondu muigu andu marathie guthondekerwo India ni tondu mutuire muhenagio na mamilioni ma mbia guthie India ni 20 ni tutirariheire iritu eri wa mbui no ria na kaindi tukau kangi kareta gwate Sara kare gokaga haha tutia mariheire kuma India ni 24 guthie kuma India kogo na guthie ni 24 kogo ni 48 guthie na ucoka kogo ina 100 ri no uthie India no nine mweri 48 cia fare na 50 cia kuriaga tondu gutire nginya ni takataka ona street food cio itiriagwo ikandagwo nginya na maguru mutu wa cabaci ukandagwo nginya na maguru mena giko mundu wina mietuka ora kinyanga nginya na mai ma githima mena ndoro nimo thina ona chaudire bokora kana kamia kamugwanja makeup ici moya ka guko ni wonire documentary arehirwo nginya guko America ni ciana cia miaka mugwanja cienjaga tiri ucio
we thina tahana thina muhinde na kima kwao kagundu ta America koragwo rio muthinio ne guku ni athini biu andu aria mona Kenya ndu acio ni ahindi a Kenya mokite biacara otoria tu alisti oka Kenya ri ucio mundu ambite gecokaniriria kwao akona tu pesa nyimwe diaspora ni muwi ugakinya kuinuka korwo ambite gwicokaniriria ni pesa wambaga guthukuma ukiigaga utekuria nigetha uinuke anire acio rite rotari kana mbea cia tuhu wa gwira mundu wina mbia akune riu ona cia guthiaga uria kwenda otherwise kuinuka no gwicokaniriria ona kuiga thi kuiga biacara Kenya ni sacrifice koguo na muhindi ucio ukaga Kenya umite na nja ni sacrifice ti ati ni mbeca makorwo nacio uti andu atheni thiini wa thi ta muhindi na Mufilipino Africa tutie twakinya thina ucio makorwo naguo Kenya muri mwakinya kuria matumbi mathayo ndiramonire matumbi mathayo nginya duka-ini ni marendio ona guku ndiramonire ha Mucaina ungi na haha ndahurire mbica ngitumira mundu ungi na ndagutumire ndikane andu igana ndatumire mone guku matumbi mathayo me duka-ini duka cia ahindi cia China nikona matumbi mathayo Kenya turi twakinya kuria indo ta icio Kenya ta makona ti thini wathi na werorera indo cia mabururi manja kana wathi mabururi manja niguo koraga kuri mabururi me thina ngitugagiriria tu thirikari ni kuria kuruta wira uria kwagiriire ni kwa gwaka barabara kwa guthondeka mathukuru kwa kuriha thigari kana arimu na ki uria kwagiriire no indo ingi gutire thina ta India na kuria kungi na Philippines ni wathini biu thiini wa thi na Indonesia na gwi kundu tangithio na Indonesia kwa sana kwenditha ni fifth world kuu na Bama athini matakabondi na guka Kenya maica mao tani mukerorera Indian street food ni mbu kauga ikinyangagwo na maguru ingi gikandagirwo nginya mutwe gutiari nkio atiruru irumenai ruru menai ngai atuigire ati tuikarage ta ciana cia matha tigai kumenana oi mumenanaga mwakona kia tawa na gutire haki oi ruru mena na keni nikuri kawe gukora kihitha aca ndi camping riu koguo ndi ka holiday o we kampu ya jeshi kana yako aca kampu yako holiday the UK but I'm on in my camper van vani ni ikara thi wega andu marakuona ikarite ndu taro ni kani kamera inamitie mige yao githuri-ini ndi urire-ini ndugiikare thi ndagika igiri okay atie na thina atiriri twire horo riu te mutumia ni pastor kuga ni pastor nie twamenyanie nake mwaka umwe na nuthu muthiru we urahaica Eh. munjia wi mbere batira tuhaicia riu gukiuga unjia maice tone everybody kogo no nyororoka murahura uka tuhaicia ti uguo waku ni mwega batira tuhaicia wacha vae guo kaiguga ni muingiraga video call ugu kinyigiria video call aiya ndagikwira katuingiraga tirira ona turiri ha kauga niki ni linki njikagia mundu akahutia oikia guku rona ikorwo uma iguru ngiakinyita ready handed nayo gika ati
Eh, Ukigutha kiuga gym. noguo. Mm. Rĩu, Tawe nduhana uguo kwa wewe muthingu. ah, ti kana atia Ucenjia dakta. wiro, ta ucenjia wiro. Aca rĩu rĩ, Eh, handũ haha twamenyanie mwaka ũmwe na nuthu. niguo na muhunjia. Mũndũ ũyũ ngĩkĩmũmenya wega. Kumbe wä kanda thaka å guo oka haha nä ndå acio tigana må hunjia tota kuona å ngä å tarä na maå ndå maingä gå kå å tarahenania na baibå Rĩu niĩ ngĩkĩmũmenya nä guo na waigua arũme nĩ mathiĩrĩire maũndũ nĩ mathiĩrĩire. må konete Rĩu rĩ, niĩ twamenyana na mũtumia ũcio ciana nĩ ciaikarĩte mwaka ũmwe na nuthu mũciĩ. Citiarĩhĩirwo thukuru ciana ithatũ. Niĩ ndadivorcire in 2023 gũkũ UK. å gä te må tumia waku Ndahikanĩtie mĩaka 23. kä hiko gä a 23 å kä nina nä å ndå nä wona må hunjia Aca kä athirire kwenda nä å ndå wa Ngai kwenda gĩathire atĩrĩrĩ, mũtumia ngĩgũra nyũmba. nä guo Kũgũra nyũmba mũtumia acokire ndamwĩkĩra rĩtwa nyũmba-inĩ. kä merahä Niĩ ndarogirwo, niĩ ndakomire thibitarĩ thikũ ithatũ itekwĩmenya. atä a haå kana nä kå maka wa makire nä å rä a weka Mũiguaga ndeto. nä må gä kå yå kana nä å nä kabira ä rä kå wahikä Nĩ tie Mũgĩkũyũ. må cona maitho nä mbaka Rĩu niĩ ngĩkĩmenya handũ ona arĩa anyitwo nĩ thigari by the way. Tondũ rĩu niĩ harĩa ũrĩa ndacokire kũmenya rĩu ndaima thibitarĩ, he mũrata wakwa gũkaga ndathiaga gũthĩnja mbũri gwake na gũkũ hakuhĩ Heathrow airport. nä guo Rĩu nĩ ndathiaga ngaheo matumbĩ rĩngĩ nĩ nyina, ngenderio nganeo na ture nĩ marĩ ngũkũ. Rĩu rĩ, akĩndehera thumu wa kũhanda wa kũhanda, ndarĩ na mũgũnda wa kĩndũ quarter acre mũciĩ. Andehera nĩguo ndaririkanire atanathiĩ, ngĩmwĩra etererai ngũnengere ture cia mamu, na nĩ ndamũheaga ngingo ya mbũri agakaranga na ngũnengere niĩ harĩa ndathire kũruta thito maratathi na marĩ maraihu handũ na itihundi ndä rakuona ndagucirie iratathi rĩa harĩa thĩ niĩ itekũmenya ndawa ciaimire boxes. Ngĩnyita ngĩrigwo ndawa ici nĩ kũ ciaima, nĩguo ndakunũrire hingũrire ĩmwe ngĩcũna, ngĩigua mũcamo ũcio nĩ ndĩwĩiguĩte. Nyamũ ĩyo ndekĩragĩrwo njohi-inĩ yaikio ũguo tablet ĩyo ĩdisolvaga within seconds, ona ndĩrĩ mũcamo. ũkanyua ngĩcitwara rĩu we ndũrakĩnyua njohi nĩ ũragĩciria nĩ ũrĩkĩrĩrwo kĩndũ mũciĩ. ũngĩciria mũndũ ũkwendete no eke ũndũ. Rĩu nĩguo ndacitwarire ngĩneana gwĩ thigari igĩtwarwo thibitarĩ irorwo nĩ ciakũ. cioneke nyamũ icio ona ndũngĩdetectwo, ũkuagĩra thikũ ya kerĩ ya gatatũ ũkuagĩra ũrĩrĩ. Cio nĩ mũkari. Nĩ ndawa cia andũ arĩa mena body water retention. Rĩu ũngĩnyita wĩkĩrĩrwo we mwĩrĩ waku ndũrahũndi maĩ rĩ, wĩ mũndũ mũceke nĩ ũrarutwo maĩ blood cell-inĩ, ona ũngĩnyua maĩ you just finish. Wambagĩrĩria kũigua ũgĩthiũrũrũka, thikũ ya kerĩ ndũremenya, ya gatatũ kagũtha thĩ. ndamwĩrire ndwara thibitarĩ, anjĩrire wĩtware, niĩ ndimenya ũrĩa ndekinyirie thibitarĩ. Ndathire njiguaga kamũtugo kau ga kũu UK na ndona nĩ handĩkwo nĩ mũndũ ũrandĩka mũndũ, atumia matigaga nĩ magĩa nyũmba, amenyita akeheria mũndũ mũrũme. Ndĩrakwĩra rĩrĩ ti itherũ rĩ haha. Na reke ngwĩre
niguo ndeciria riu nginya thigari ciarĩ cimanyite ciamũnyite ngĩciria ũhoro wa ciana tondũ ahũthĩrire ciana tondũ aigaga nginya mbu ũtukũ thaa 4 cia ũtukũ na nĩ kũndũ posh. Yani ogokĩra tu kuga mbu no gwĩtua Wangoma nĩgetha ũkahana nĩ mũgũrũki igoti-inĩ. ehe nĩgetha rĩu neighbors makĩrigwo nĩkĩ nĩ ndĩrahũra mũtumia. Ũkorwo nawe wĩira atĩ nĩ ahũragwo nĩ tũiguaga mbu, kwĩna wĩira rĩu kwĩ majirani. Eni Ũcio nĩ ekũheire karata tene, ũcio nĩ ekĩcorete, ĩyo nĩ ati ageretie kana ngũmũgũtha akaremwo. Acokire kũhũthĩra niĩ mwana wakwa is now 18-19 nĩwe ahũthĩrire ciana igũkũgarũrũka igoti-inĩ kũngarũka. Niĩ kĩrĩa kĩamakirie mũno tondũ mũndũ amenyaga rĩu nĩguo ndamũgũrĩire ngari ya gũthiĩ wĩra, ndamũgũrĩra akĩhitha spare key. Rĩu nĩguo ndarigirwo how can I get access to cabi ĩno. Rĩu tondũ rĩu nĩ athire bedroom ĩngĩ. Arĩũkĩraga athiĩte rĩu. Ngĩmwĩra mũthenya ũmwe mwega nĩ tũthiĩ kanitha. Haya ngĩmwĩra reke ngari ĩno reke ndĩmĩkithie cabi. Ngĩnyita ngĩthiĩ akĩnjĩra nĩ sawa. Ngĩnyita ngĩthiĩ ngĩrutithia cabi. Oka hwaĩ-inĩ ndĩna cabi yakwa ngathiĩ ngahingũra. Ngathiĩ ngakora mũzinga wa red wine harĩa ũnyuĩtwo ngirathi 2. Ciake na ũrĩa mauma nake. Mũthenya ũngĩ ningĩ ndakorire kĩndũ cuba 6. Ngĩkora mahũa kandi no mbica ndahũraga tu ngaciga. Hau no wateithĩkĩire kwĩigĩra ũira tondũ aragwethera divorce rĩu. No kĩrĩa kĩũru mũtumia ũcio arogete nginya irio ciothe iria ciĩ freezer tondũ ndagũrĩte rĩu ndathiaga ngathinja maburi manene ngoka ngaihũria freezer. Nyama ndatua kũhĩhia rĩ nyama ĩgatuĩka white tondũ ĩthire ĩitĩrĩrio nda na ndararĩa. Aragũrĩra ciana nginya irio na nja, nĩerĩte nginya ciana itikarĩe. Niĩ ndakĩonire wega rĩ reke ndĩmweherere reke thiĩ ndĩikarie. Acokire gũthikanga. Thiĩ na mbere na rũgano. Rĩu rĩ acokire gũthitanga ũguo ningĩ gũcokia atĩ nĩ niĩ atĩ ndarĩ mũru kũmũtigĩra nginya nyũmba ũgatigĩra mũndũ ya kĩndũ 750 ma mbaũ na bado agagũcokereria. Rĩu hakwa nĩguo ndacokire ngĩkĩmenyana ngĩgĩikaranga ngĩmenyana na mũtumia ũyũ na ota mũndũ wa wendi wega rĩ ngĩgĩkorwo no mũndũ mwega ĩ ngĩnyita ciana ngĩcirĩhĩra tamu mwaka na nuthu cicoke thukuru. Which of the term it was about is 120,000. Nĩ arĩ na gatuka botiki Kasarani. Ngĩnyita ngĩkĩmuongerera stock. Agĩcoka rĩu nduka ĩyo nĩguo yagũrirwo tondũ akomborete nja wa kĩrabu-inĩ ikĩgũrwo nĩ Maguna. Nĩguo aikarire mũciĩ kĩndũ mĩeri 5 ngĩona mũndũ ũyũ mũndũ ona nĩ egũkĩgũrũkĩra mũciĩ reke ndĩkĩmũteithie nĩgetha at least family tũ nĩ ndakĩgĩire rĩ twĩngĩke atĩa akĩhote gũkĩruta wĩra. Niĩ kaĩ kumania na hau niĩ mũndũ ndaka nduka botiki nene mũno Kasarani ona nĩyo yũĩkaine na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta atĩ andũ nĩ marehitha marĩtwa-inĩ ma Ngai magetua nginya nĩ maprofeti na mũndũ agacoka akaiya mbia cia mũndũ.
nä kä ndå kä å ru må no må no må no mä tugo ä rä a atumia magä te nayo tondå as we speak now må tumia å cio arakuire indo cia nyå mba cia makä ria 700,000 arora nacio na nduka nä yo nä arakuire tondå tu no ndamwandäkithie tie rä twa rä ake hau ndiäkä rire rä twa rä akwa botiki nene må no yå ä kaine Kasarani na andå tie hokeku andå nä andå mena ungumania må ru må no so nä njå ria andå memenyerere må no atumia aya memenyerere må no ko gä thire kå ero ai nawe gä thire kä oro ka ndagä twä ra wagä tå tigania haha rä u rä nä tå gå kinya hau ha marä twa ngå mwä re no nduka kaä å gä tå tigire wagä thiä kä oro nawe ndä andå nä marathikä rä irie andå nä marakå igua rä ndirä na bata må no ta rå gano rä u rä heana å horo niä ndaka nduka nene må no Kasarani boutique yetagwo atä a ho ona nä araunchirwo last March classic menswear atä ona kasi ngä thiä classic menswear yeah Kasarani oigä rä ire mbea cigana niä reke kwä re nä tå mita we ciarå ciå ragä ra kå ingä anä hatirä thä na yothe nä iye ekå ringa kä ndå guoko njara 5 na ongerere kamwe 5.5 6 rä u rä 5.6 nä guo må tumia aracomokire na indo nyå mba arathama tondå rä u agä tuire nä ahithire mbia tondå nä thiä te kå u kä ndå maita mana nduka ä yo tå kä iga twarä kanä ire tondå nä aikarire mĩeri ta 5 harä a aikaraga nä hahingirwo so rä u å yå nä må ini må tumia waku nä mwatiganire no cio gä thira noke rä u å cio no må tigä ra nginya nyå mba rä u weciria å å gethe må tumia njamå hå ri nä kwe å ngä ona må honoku å ndå cindä ndakä rä kanä ro gwä kaba å ngä arä kä rabu umä re no mwe arä a mekä ragwo nä njanuini gå kä ra njangiri ciaithä te na kanitha ndakwä ra profeti nä å kå inamia mau mataitå makorwo me bäki niä rä ona kå roterwo nä å kå roterwo å ndå mä ire kana nä å rotagä rwo maingä nä å ramwä ka å ru but nä å ru må no tondå nä kå henio na iroto icio ciothe nä kwä cirä ria no å mbane wone kä ri må ndå ekumbå rä nä å ru må no må no må no må no tondå arathire nginya ara disconnect kamera ciothe maita marä a thiä te kå u nyamå ciothe akaunti cia mpesa ciothe ihithagwo cigatharå rio ciothe thimå-inä nä kä ndå kä å ru må no må no må no andå må ndå agä ka gä ko ta kä u na ona Ngai ndangä må rathima no andå magä ciragia må ndå akä oya agä ciria agä tiga må ndå eng'eu tä ndakä rä but angä kä ra må ndå tarä å guo no amenya nä å ru må no right now andå ehithä te abangä ire atä na thigari atä ingä kinya kå u atä nyitwo aranjigä rä ra atä niä njugä te atä nä ngå gå ra må cinga atä nä ngå må raga niä ndiä kana nä andå nä kå gå rå ka makorwo marä agå rå ku niä å rehokete må tumia mwatå ngana nake na magego thate tu å kamwä hoka å kamå nengere mbeca ta icio ciothe ige biacara rä u rä må ndå mwamenya na mwaka mwe na nuthu andå nä mecirie må no no generation ndä gå tirä na wendo wa må themba å cio gå tirä må ndå å gä kwenda o gä themba kä u andå mareciria gå ra kä ndå na rä twa rä aku maå ndå matheka na rä twa rä aku må ndå akwenda nä oke na ciake nä guo ndä raiga andå mandä kaga
Neguo by the Mundu way wikarite ruraya mundu uramenya kwina wakiri Kenya ri kaba ngahete ndegwa njiru kana mundu ungi 200,000 akurugamirire nie prenup ona kaba prenup riu ri ona nie no menya mundu wa wiki wega nie niguo njikaga this is how I am but ona wakiri now kwandika marua ndangĩrĩire mbeca nyingĩ ũguo kĩndũ gĩothe ũragũrĩra mũndũ mũka wĩ Kenya wĩ mũndũ ũrũme wĩ diaspora have a lawyer put it in writing gũtirĩ wendo andũ nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩra arĩa angĩ atumia a Kenya nĩ matuĩkĩte too much ati ginya araiga riu ati ingĩkuhĩrĩria hau Kasarani ati ndoka nyitwo Rũndũ wĩhithĩte na mũtharaba kana taitũ ĩretwo kanitha. That's a red flag. Etha mũmaraya ũranyua njohi tondũ ndarehithĩte. Ndakwĩra ona kaba mũndũ ũramenya nĩ mwĩhia no ahonoke. Gũtarĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhia thĩinĩ wa thĩ no kũhenetio kwĩ mũndũ mũtheru. Andũ othe nĩ ehia onacio areta kĩrĩa nĩ ehia. Kwanja nĩ ehia nĩ arogi reke ngwĩre. Kaba mũraya biũ ũranyua ũkamenya ũndarehitha ĩ. Nĩ ngũmwĩra tiga njohi tũrute wĩra. Ndũgũcoka kũhũra ũmaraya ũka rĩu nĩ ũrĩendagĩria nĩ mũkũrũme guo. Ũcio kaba we gũkĩra werendi ehithĩte. Wacokire kũmenya arĩ mũmaraya no ti prophetess ũrĩa we ũĩ. We watũire ũĩ nĩ prophetess. Nikio njĩraga andũ kaba ũrĩa ũramenya mĩtugo yake better the devil you know than the angel you don't know. Kaba ngoma ũĩ tũcemanirie kĩrabu koguo rĩu ngĩmuoya ngĩiga mũciĩ ngĩthondeka. Ũnĩ ndĩthondekeire nĩ wakwa. Tigĩrĩ kĩruta mũndũ ehithĩte na mũtharaba kana mandĩko. Andũ nĩ macenjagia na gũkorwo me manipulative so much rĩu athiĩte nginya akera nyina thibitarĩ by the way nĩ mũndũ wĩna high blood pressure mathĩkithia kĩũmaga nĩ ambate nĩ mũndũ wĩna asthma nĩ gũcora macorete nake no kona nyina ti mũrwaru no gũcora macorete makũrĩe mbia ingĩ uke kana nyina nĩ mũrwaru ũramakio nĩkĩ na mbeca ciaku ciothe nĩ waitĩrĩire nduka-inĩ kaĩ mũroge we ĩno menya Ngai nĩ mwega tondũ maũndũ maya mothe maraimĩrire nĩ ũndũ December ndamũhũrĩire akĩambĩrĩria kwaria ũru ngĩmwĩra nĩ ndanoticire kabere yani nĩ aranjokeria ũru no December ĩno ĩrathira ũkĩmũnengera kĩndũ ta mbia nĩ akeni mũno na waneana nĩ ũguo nĩ kũrumwo nĩ mũhunjia ningĩ prophetess nĩ anjia gũkũruma na nĩ prophetess ũrĩkũ tatwĩre rĩmwe tũmenyage nĩ njangiri aina gani ngari tarĩ namba ya mũici twĩre nũ ũngĩ Google tu classic men's wear nĩ ũkũmenya andĩkai hau tũmenya nĩ hau andĩkai hau rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũru mũno tondũ nĩ gũthakĩra mũndũ na maica make na gũtirĩ kĩndũ gĩthoni ta kĩu tondũ mũndũ ta ũcio na Ngai ona no amuone nĩreke ngwĩre Ngai ndangĩmuona we nĩ ũrabatara kũhũthĩra hakiri tarora wone no ũtanahũthĩra hakiri ũratigĩte ahingi igana single UK na ahingi othe UK nĩ single mokĩte gĩthomo ũratigĩte irĩtu igana UK nĩgetha ũgatwara mũcene Kenya wĩtĩkia andũ mena ngoma ona ũtũ marakiuma Amerika makagĩra mũndũ wĩ mũciĩ ona Kenya kũhuana irĩtu kũu by the way gũkũ UK tiguo na ti arũme othe mahuana atĩ gũthiĩ kũrũgarũgĩra atumia na kana irĩtu so ũcio wa gĩthomo rĩ koguo niĩ hakwa rĩrĩa arorire ngĩmwĩra koguo nĩ wagĩtĩki majukumu ma mũthuri akĩrĩhe thukuru na akĩrĩhe nyũmba arathire na indo ciothe koguo ithuĩ twĩta athuri rĩ maũndũ mangĩ atumia mareka nĩ mararehe gĩcanjama kĩnene mũno bamĩrĩ-inĩ na nĩ marathũkia andũ tondũ mũndũ angĩka mũndũ ũguo mũndũ ũtarĩ na mbia honestly nĩ very dangerous tũrekei tũthome tũheanage itĩo tũtige kuoya indo ciene indo itarĩ cia haramu no reke ngũria ona ciana icio hatakĩrĩ waku nĩ mahatirĩ na nĩkĩ kĩrakũgia no we ũrĩ mũroge nĩ mũndũ ũcio ũreta prophetess ciana cia kĩndũ ũbatiĩ kũmenya arĩa maciarĩte nĩ arũme na no mũrĩ iguaga hakiuma mwana ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgiĩka nĩ ciana ciake nĩ ũkũrĩha thukuru na ũtekũrĩha kora ona kana nĩ wadaptĩte thiĩ ũkanja maratathi ũcio mũndũ agũkuire wana mũno aca ndiadaptĩte ona ũmwe ndũgĩtige kũgio nĩ ciana ciake mekũrĩha kĩrĩa mekũnyua kĩwe ũkĩrĩ mũroge ndũ ũraima ũrogi-inĩ ũcio ndũbatiĩ kũgio nĩ nyina kũrwara ndũbatiĩ kũgio ndarĩ na arũme maica-inĩ make arũme acio nĩ mamũrorere nyina ndũbatiĩ kũgio nĩ ndawa cia nyina mũbroke ndũbatiĩ kũgio nĩ ciana ciake tondũ itirarĩ ciaku tondũ ciaku no igua nĩ gũte ũtete nĩ ũndũ nĩ cia kũgarũrũkire iria njũru nĩ cio thakame yaku iria
sina muguruki ucio Nema. mahe time Nĩguo. hikia mundu Ehe. ngiona hikia mundu ngita gukugia mutwe na mutari kuraihu mundu murionanaga long relationship doesn't work. Long distance relationship Nema. doesn't work. Ni kwena ni mahenanagia long distance relationship ndiru tawira ni kwena ni mahenanagia mundu utarono tangihura hurira hodi hwaini mundu tangiumirira riria wenda ati ikarage na kou Kenya na wewe Europe no getikie ati no akorwo wendo to ni urakuona ndaika thate mugakia kamera ithari mwana meri hey mukirikania gwa koragwo etariro ni boyfriend wa mariri ya mbeca icio nake icio gutuma yes kuhuthirwo uru ndukanetikira kuhuthirwo uru hindingi etha muhikio ku UK Undu ucio no amakirie muno tondu riria ndathire ria keri ri mundu ucio aragutha muzinga na wewe mwae ni muhunjia ni prophetess uyu eno bendi atikirie akarugama uguo na eguthie na ekunywa cuba ngima ni atakiri wa munyota ritwa riri mareita online na kina makahunjia magithio maganithio mifeki kamuigua atari maheni njaragia andu me wira ndaiga andu me wira mukanyita me wira ni nguthikagiriria na reke ngwire na ni hora hingukiire uramenyanga ni mandu matire ahonoku no cio mwonoku ona tiga ngurie ahiki aria uyo na rata kihiko kiu gia mbere wari mukagua tanaga na njie kumenywa na kundetire no onete kinywa mucinga ika ni angianinire mucinga acha no yo ni aranina na ni urona ati nitwa prophetess othe niguo mahana gutire mwega othe no rio guthi gucaria ugukora ta ucio Kenya kwaguo kaboi acio mucemanitie UK yo tarenda maratathi te gutira ikuhuthira uru te tone maratathi arenda ena make ni ubatie kundeti to ndari kindu arenda kuma kuri we arenda maratathi ne wira etha muhiki UK ana matige orimu when you go to Roma do what the Romans do reke na nä kä orona arå me ingä mecingu gå kå niä nginya hena arata akwa rä u reke ngä kwä re na arå me nä mathiä rä ire maå ndå maingä tå ndå nä manjä raga ahå ragä rwo må no nä andå a UK arå me UK makanjä ra na ndakahikania nä maraigä rä ra he friends akwa erä mohetwo å mohetwo mä aka ätatå no rä u ohetwo kä oho aigä rä irwo nä mwana wake wa må irä tu atä nä akomire nake haya na mwana ucio after miaka niguo no nä nyina werite mwana ige uguo after miaka itatu mwana ucio akiumbura nä nyina wa mwirite no muthuri ucio nie twaririe na muthuri ucio riria ndaimire kihiko-ini giakwa asa nä angä athitangire thirikari nä kå må bä ro kå må thikä rä ria nä thitangaga thirikari nä gå bä rwo gå thikä rä ria kesi yaku mä aka ätatå nä arä hwo nä tiga guoya kone na maratathi må ndå wä maratathi nä arä hagwo må tai maratathi no kå guoya ore no thirikari nä ndå wa gå gå bä rwo tondå mangä athimire mwana mamwä ke kancorini mamwä ke guoya nä getha arie ma nä å rä hagwo nä thirikari kä oho kä u gä a tå nä ndå wa kwohwo burä å gå tera taimi ya mä aka ätatå rä u niä nduka ä yo ä kä rä hau å guo hawa karucä nduka nene må no botiki nene må no gå tirä må ndå umä te kasarani haha må twä re nduka ä yo nä yaå Classic menswear collection må titwä re nduka nä yaå nä ndiå ä hatirä må ndå wä kasarani Kenya ng'ima niguo mwenda gå twä ra må tiå nä prophetess å kamera må ndå wa gå tha må cinga må gima ona ndarä agwo nä må cinga atä nä ya Monica niä ndamwä kä rä ire kamera nduka-inä må ndå å cio 24/7 niä ndirona må ndå å komaga aimaga nja rä mwe ona arä agä ra å rä rä nä tonga nä mbia imå kora harä arä akä rä na kamera no kå rora tu ararora agä thaire rä u nginya ngä kä rigwo karä kä kä rathiä na mbere rä u maå ndå mangä nä maå ndå moru må no maå ndå marä a andå mareka so niä hakwa nä njå ä mahä tia marä a njä kä te no angä korwo nä må ndå å tarä na mbia rä ekwo guo rä no aigue å ru må no reke atumia airä tu aitå na atumia reke matige mä tugo ä no ya gå korwo makä hå thä ra andå gä themba kä u athuri gä themba kä u wona må ndå ena kanyamå å kamenya å rä a å kumä ria rekei tabia ä yo tå tige tafadhali å rarwo må gwete rä two horo å kä å thirä te tä å tinda å kä må hitha nä getha å kä rwo må ndå mä ro må mbä te gå kumä ra haha kwä rwo cena nä wakwa etagwo Susan å rä twa rä u rä ngä etagwo Susan Wanjiku Susan Wanjiku nä må må inyuä nä endagä ria TikTok kana endagä ria må ciä kwendia kä indo icio nguo ciake classic menswear no ndä gä koragwo ä boutique nene må no nä botiki
Susan Wanjiku Yeah. Susan wakitauka mundu ta mathiko ma thweri andu uria nani njikitwo ri kaba kwaria matundu na prophetess Susan na niki atoikaine ko ni prophet kana we wiraga ni prophetess kanitha thomaku no ukimenya no athiete kuhoerwo kana wagirite kigwake twamenyanire uguo through my friend but kana mundu wa mwirira hena kanda tigetie hanini no rimu uri obia ko ni kwendio wendio asa ndiwa no guo ningi no akirio na ihenya muno mwaka na nuthu milioni 5 asa no menya mundu gikondu nigetha we wari na depression kiundu kiria kimako gya kihiko kiria gitiimite thiini waku tiga ugitengagirira maundu akamboke he time ya kudate nigetha ukamenya the difference tondu kiundu kiria gya kimako ugitengerera undu thioko ihenya inene riragwo riunaga gikwa ihatha ni we waunire gikwa gyaku ihatha ni ihenya rikiunikira njira tondu we waiywo ni gukorwo kiundu kiria gitiri kirauma thiini waku mwaka umwe ndungikorwo umite depression ini nikio wagwiriire mutino nema na irimu andu ta inyu magakoragwo ku matakoranaga na Wanjiru njamania na mundu tawe ureka maundu ta macio ihenya na niakingurire ngoroba thiĩ cokanĩrĩria ingĩ ũke niĩ ndirĩ na thĩna wĩna mĩaka igana ĩ mũndũ ũkĩrĩ na ngoro njega ũguo mwaka ũmwe na nuthu ũthũrire mbeca ciothe rĩu rĩ ayega makoragwo kũu mwathani niĩ hakwa no na arĩa mĩkora tondona reke ngwire angĩkorwo nĩ ũrimũ atĩ kũhũthĩra ũrimũ ũrĩa mũgũnda wĩkĩre mũndũ ta ũcio rĩ wendo wa mũthemba ũcio no ndĩwende na ningĩ na mũndũ tawe rĩ ingĩthiaga ngĩraga andũ na nĩ ndĩragwĩrĩire mũgĩkũyũ na ti mũthũngũ araruta mbeca mũrutĩre ũyũ nĩ tomboka ndĩra nĩ kũmũrĩkia na mĩaka igana ndagĩkorwo nĩ mũnini mũno rĩu ningĩ na andũ magĩtheka maiguĩte nginya na nĩ ndongothire rĩu ndĩ mũkũrũ ndĩna mbuĩ ithe ndũrona nginya mbuĩ nderu mbuĩ nĩ ũcio tonga kwĩna andũ mena mĩaka 30 mena mbuĩ ndigwĩciria mĩaka yakwa nĩ wega kuga no nĩngĩrĩtie mĩaka 40 ona mũgĩkũyũ ũreka maũndũ ta maya akoragwo arĩa atarĩ agĩkũyũ nĩ mahingũkire handũ matirutũire mena ũrimũ mũingĩ ũũ mũgĩkũyũ ũrĩa mũngĩenda ndagũragwo na kahũa nĩ ũndũ ũgũrĩre arũme nĩo marĩaga karigũ njũkĩra mũndũrũme ũraruta ũndũ ũcio wĩ bandi mũno ndaigua nawe arũme no marutaga ona ni ndingĩthũra ta ũcio ũngĩona mũrata waku mũheani tawe ta mũndũmĩre ndingĩthũra ndĩhĩre gũka holiday UK na arũgamĩrĩre indo ciothe na nyume kuona 50 ona wiki ĩmwe tu kana na 50 cia sterling pounds milioni 3 cia Kenya ni nyinuke toka nacio no hike mweri reke icio cikare ndeto ndiko ndeithie mũno noka mũno ũreroka na gũkũ twoke mũciĩ ona nogĩire mũndũ gũkũ andũ maraiga cirwo nĩ maya mationekaga taya niĩ ndĩmũhikie ndĩmũciarĩre andũ merutĩire nginya gũciarĩra gũkũ comment section ndĩcingo no rĩu rĩ ti ihenya rĩu otorĩa wahe nĩ ndĩretigĩrĩire niĩ kuona kĩrinda na kuona kana gĩthũri kĩimbu kana ona wĩkĩrĩte mũbuto nĩ twamba njigĩre haraihu rĩu ũrĩa nĩonaga ũkona mbaruni ũrĩonaga andũ mena no BBL nĩ ciokire cia kuongerera gũkũ na gũkũ rĩrĩa mbere ikare rĩu ũrĩonaga ũkaya na mwaki kana tarĩ ratoga nĩ guoya tondũ wĩ UK rĩ tatiga twaria makwaria wĩ UK rĩ na mũndũ wĩ Kenya rĩ mbeca iria ũrakorirwo wahũthĩra ka period kau rĩ is it worth it ka period ka mwaka ũmwe na nuthu is worth for me to do okay it's not worth it no ngerekete andũ onaga ũngĩagũrĩte nyũmba ũmĩonage nĩ ciana ũrathomithagia hĩndĩ nĩ nduka ika ciana no ũrathomithagia ũroete tarĩ ciaku that wasn't only my project anyway na ndigwĩciria nĩ ũronete itina rĩu maita matatũ it's not even worth it nĩ hathara we nĩ wagũthirwo kĩraka gũtirĩ na thĩna ndaima ndĩ mũgima ndĩrĩ na mũrimũ na wĩna maitho na ndanatirakwo harĩa kĩrĩ oho macembe marĩ o wĩra gũtirĩ kana macembe matigire mahorio ũcio ũretwo prophetess no korwo nĩ mũkari ũcio akocamire merĩ no kũnungĩra coka wate mbia nĩ hathara mathiĩ hathara ũguo mwaka wa 2026 naguo kũmĩte
na ni ndahingũra mwaka mbeca na icio tikabonge thayũ athiĩ wa tũkarĩhĩra ngoro na ciana wa cia ndigwa meciria. thukuru ng'ima mũkaiga itikarĩhe Na mwaka ũyũ ciothe ciana ici nĩ ndĩrĩhagĩra thukuru. na niĩ ndahingũra mwaka mwerũ na thayũ wa ngoro na wa meciria. Nĩguo na wohĩga Rĩrĩa rĩu thaa ici ndũgakuo na rĩngĩ nĩ mũndũ. rĩrĩa ndaigire I have to focus, rĩrĩa ndamwĩrire I have to focus with, I'm looking to focus with my life. Kanitha ga prophetess ũyũ waku getagwo atĩa na gekũ? Gakorwo na hau Kise. Kise nĩkũ? Kise nĩ na hau thutha wa Kasarani, nĩ akomboraga thukuru. Kanitha karĩ o Kasarani na hau Kise getagwo atĩa? Church of All Nation. No rĩu ĩgĩkoragwo ĩ thukuru, akomboraga thukuru. Nĩ gũkombora akomboraga no mũwa basi rĩrĩa arakinyia kĩrĩa. No nĩ gagũthio kĩndũ once a month kana gagatĩra. Akĩrĩ ka mũkokora basi nĩ kanitha ga gwĩkĩra video andũ magetĩkia nĩ pastor we. Arĩ mũkora. No kona mbica yake ũngĩ andũ mangĩmĩona mangĩkora nĩ mũndũ rĩngĩ ũkoragwo rĩngĩ harĩa kĩrĩa. Koinange ũtukũ. Ni ndakĩndaigua nginya marĩtwa macio. Kandi panĩtwo atũhenia we. Twĩra nĩ prophetess ũyũ mũndũ taramenyeka Kenya tuonia mbica. Reke ngwĩre niĩ ndingĩhenania na ndirakũhenia, ndĩragĩkũhenia ndĩngune na kĩ? Tiga rĩu nake na pastor ũyũ waku mũtumia ũyũ bishop wake nũ? Bishop atĩa? Nĩ wakorwo rungu rwa mũndũ. Ma prophetess man wali pastor wa mũhingũrire kanitha kana bishop. Akwĩra gathoma kwao. Athiaga gwa Kakande. Nĩ mũkora ũcio. Kakande nĩ mũkora. Niĩ reke ngwĩre ingĩgakinya haha. Ũcio kũruta wĩra wa maheni kũu akarĩhwo. Ingĩgakinya haha ndĩ. Niĩ ndanatwarwo nginya gwa Kakande. Ngatwarwo kwa ũretwo ya Raisha. Ngatwarwo kũrĩ nĩ mũtumia ũyũ. Atĩ nĩgetha prove atĩ niĩ ndirĩ na ndikomaga na nja. Agathiĩ akerwo ndaretĩkia nĩ prophetess na ndaretĩkia nĩ aragũtwara kũngĩ. Ndũkona ũcio nĩ ũkora wekithagia maũndũ ma ngui matheri. Ndamaka nĩ gũthiũrũrũkio. Gũtirĩ o mũndũ arĩ o gĩthomo gĩake harĩa athomagĩra, kuoguo tiga kũraumu. Ndirakora umu no gũthikĩrĩria no kũigua ndĩraigua. Yani ũrekĩrwo ndege kana ngari ũgatwarwo kũngĩ kwa mahoya, nawe nĩ prophetess ka Ngai ataraigua make nĩgetha gũtware mangĩ. Na taitũ ehete yake na kahingũra kanitha ĩkorwo ndaretĩkia Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, no etĩkirie Ngai wa Kakande kana Ngai wa Elisha kana Ngai wa nakũ. Andũ rĩ. Na nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa werwo geka, nĩ ũndũ we warĩ na wendo wathiĩte 100% bũrĩ wathi kũhikania. We nĩ depression warĩ nayo ndwahonete. Sasa ti depression. Pole sana. Wendo ũcio wa mũthemba ũcio. Sasa ndwamenya rĩu rĩ. Nginya watumurio na kono kwa mũganga watwarirwo nĩ no ngĩathire. No thiũrũrũkwo na mbũgũ. Hapana ndikinyĩte kĩrathi kĩu nawe. Kanitha icio kĩrĩ ũguo ireka. Maũndũ macio rathi gwĩkithio kĩrĩ maĩ mwarithia mũkĩgũra mũkagũre mũminjaminjage nyũmba. Hapana. Kakande nĩ endagia maĩ marĩa ma kũminjaminjĩria nguo, kũminjĩria mũndũ. Indo icio ciendagio kanitha icio. Makũhũra. Nĩma nĩ endagia. Na ti ciringi ĩmwe andũ mahũthĩraga kũu. Ti cirohe ũyũ. Andũ manjĩra cirohe ũyũ. Kandi na namba yake ndĩtimo mũhoe. Arĩa marenda kũhika. Rĩu rĩ. Mere mambe meterere. Mweterere ũyũ harĩa kana arakũrũmirwo. Rĩu ndangĩcokia kara hau. Mere mambe meterere. Kĩronda kĩambe kĩho. Kĩambe kĩhone. Kĩambe kĩũme na kĩũme. Kĩriganĩre nginya kĩrema kĩehere kĩriganĩre hakiri-inĩ. Andũ maraiga atĩ tũhe mbica ya mũirĩtu ũcio Susan ũyũ. Matiramũmenya. No ngakũhenirie marĩtwa. Aca. Ndoĩkaine marĩtwa macio Kenya. Ũndũ ũngĩĩtaga na kanitha rĩngĩ. Prophetess Sandy. Ona ndũhingũre TikTok ndũkuona nduka hau. Ona nduka ĩtagwo Classic. Taingĩra TikTok mũndũmĩre. Ya Classic Menswear. Iko hapo. Ndũmĩrai Classic Menswear. Tũmĩone. Andũ nĩ magĩire mĩtugo mĩũru mũno. Rĩrĩa you are open hearted but people they take advantage of you, which is absolutely is nasty. Tamaka na ukarigwo
kai mbia ici ona ũngĩkĩra mũndũ atĩa rĩ, niĩ kĩndũ kĩmwe niĩ I tell you na ndigũkũhitha, niĩ ndingiuma mũndũ kĩndũ, no rĩrĩa nda notice mũndũ you are going extra kũgeria kũhũthĩra, I keep myself to myself. Gũtirĩ mũndũ Na nĩ ũru ũramũmenya mũno, ũcio, gũtirĩ mũndũ ũrandũmĩra. na nĩ ũru mũno. So anyway, niĩ ngũmũtiga ũguo, ona wanduta ũrĩrĩ by the way, nĩ ũndũ nĩ ũraigĩte nĩ ũkũhũrĩra. No nĩ ndĩraira ndĩroria atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩ ũranjĩrĩte nĩ ekwaria na ndarĩ arahũrĩra, no ndinamenya nũ hakinyire ora tondũ ndĩrĩ na andũ atatũ maranjĩra no njũke ndigũka ndigũka mũthĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ niĩ. Rima Yeah. mzuri aroria na nĩguo maricabi ũyũ akĩkwo ũguo ũcio ndakona mũthuri Rĩu arataire maricabi tuge atĩmoni rĩu maũndũ mangĩrĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkuona mũtumia agĩgũthimania atĩ na mũthuri ũngĩ rĩ, wĩkĩre ciũria athuri. Ndũrĩ ndariri wonete cia kĩũndũ gĩkĩ? You know, ngoragwo ndĩ busy first of all, na ũtarĩ hakiri njũru cia gwĩciria maũndũ moru ma mũndũ, no mũndũ ũcio nĩ gũkorwo twĩna hakiri njũru, nĩguo, na mũndũ ũcio gũkũ-accuse mũndũ ũcio nĩ gũkũ-accuse. Ũkaigua mũndũ ũkoca gũsuspectagwo na ũtahĩtĩtie, nĩwe ũreka ũguo arenda ũguo areka ndũkanamwĩcirie. Ũkarigwo what is happening, ũkarigwo what do you want? Na gũtirĩ ũndũ watinda wĩ wĩra, you know, just ũkarigwo what else, wainũka hwainĩ kana harĩa ũrĩ, you are having nĩ ta inegene. Rĩu arageria nginya kwĩrĩhĩria right now, na ndĩmũtigĩire nginya nduka, nginya nĩ aragĩthamirie aigĩte Esther Wanjiku twĩre nũ? Esther Wanjiku araiga kuna rafiki nilikuwa na kuna wakati kuna time nilikuwa na rafiki anaitwa Prophetess Susan akahamia Mweki. Ucio araiga nĩ ari mũrata wĩtagwo Prophetess, kana rĩtwa Prophetess nĩ rĩa gwĩbandĩka nĩkĩ ataramenyeka, gũtirĩ twaigua rĩtwa rĩu. Prophetess no ũrĩa arũme mareĩta prophet rĩtwa rĩa kwĩĩta kũrĩa TikTok makambĩrĩria hau, nĩ marĩtwa ma kũiya andũ. Rĩu rĩ niĩ reke ngũtige. Nĩ wega mũno, thank you, excuse me. No andũ aitũ nĩ matige mĩtugo ĩyo menayo, kana nĩ gwĩkĩra andũ ndawa. Hatirĩ bata wa gwĩkĩra mũndũ ndawa, kũnũha mũndũ maica make. No mũndũ angĩenda gũteithio rĩ, mũndũ kaba uge ndeithia gũkĩra ũhũthĩre mũndũ kana kwenda kũmũiga. Rĩu ciana ciathire kũgarũrũka igoti-inĩ. Ndiona ndiathire igoti-inĩ by the way. Athire cira ũcio ũgĩteanĩrio tondũ rĩu rĩ erirwo ũrenda kũmũthitanga after we adrop cira na we nĩwongerera. She could have gone in with attempted murder. Agacoka rĩu akanjia gũ-create cira ũngĩ mwerũ. Yeah, rĩu niĩ rĩ ngĩ-drop tondũ rĩu ndarora haha rĩ, haha hena mwana wa mũirĩtu, she's 15. Mwana wa mwanake nĩ 17. Ciana ikũrerwo itarĩ na nyina ningĩ igũtuĩka ũndũ ũngĩ. So rĩu ingĩtigwo na mwana ta ũcio rĩ, and you see the way nĩwamenya gũkũ ciana Rũraya ũrĩa cicenjagia behavior. You can get a piece of anything. So ngĩona reke ciana cikare na nyina na ngĩmatigĩra kila kitu, na bado mũndũ ũcio nĩ aragũkinyĩra. So hiyo ni kitu kibaya sana. Andũ nĩ matige mĩtugo ya ĩtarĩ mĩega, tondũ maũndũ macio macokaga magacokerera mũndũ. Tera arũme kaũndũ ũtanathiĩ, tondũ arũme aingĩ matiaragia nĩ metigĩraga kumĩra, tondũ waumĩra nĩ courage nene mũno. Naigua ngĩkũhũhia nĩ tũranyita point. Kuona mũndũ ũrũme wĩna courage ya kumĩra kwaria maũndũ marĩa waria haha, ti andũ aingĩ. Arũme aingĩ nĩ iguoya, nĩ aingĩ mũno mahinyĩrĩirio gũkĩra ũguo no matingiumĩra. Na andũ nĩ gũkira makira, reke ngwĩre nĩguo andũ nĩ gũkira makorwo makirĩte. Andũ mangĩaria ndũngĩtĩkia. Nĩguo arũme aingĩ nĩ iguoya, matingiumĩra mauge ũrĩa mekĩtwo na magagĩtio mũno. Ona Keni ũrĩa akenete, Keni we no aregire kwaria. Kamũndũ kaiyeko aragia nĩkĩ me single, othe nĩ single arĩa othe mokaga haha, na gũtirĩ waragia gĩtũmi gĩa gũkorwo e single. Wakwĩraga ũtigana niĩ ũgĩtĩkaga kwaria. Andũ nĩ meke ũrĩa, andũ nĩ maheane itĩo na mamenyerere, tondũ ona Ngai nĩ onaga. Ngai nĩ onaga. Rĩu ona ta ũyũ ũguo arabangĩra nginya kũgeria kũnjigĩrĩra rĩ, is all useless.
tondu ni ria itagwa atiria ikagia thari ndeka cia muico iu aragutisa ungigoka Kenya no agakunyitithia riu nie ndirakinyitithia na ni kuu ngiumite. I go anytime I want. aiya So I go anytime I want. If I want to go 4 times a year, I go. I have no problem with anyone. So niguo na ti ati ni kuminia ati ndukeo ndire diet ya bia kana ona ndururu. I don't depend with it. I did it from nikio kwiragwo iragwo tenda mema nenda zako. tenda mema nenda zako. Yeah. So nie ndirora ti ati ngorore ndore thutha ati ni etha ati angikorwo ndekite na ngoro theru ri niwe weikire tondu niwe urakihip araki nawe ri uthumbuka tondu ndari na mundu ngimurihira ciana thukuru ari aga mbeca kuma nduka-ini riu akariha thukuru tene arari na mundu uramurihira ekumiria yothe renti school fees ni 100 ria twendi tamu nimekurutwo yo ndangĩigĩrĩra goro era nĩ tondũ arĩ na kĩrimũ gĩa kũrĩha rĩu ndangĩtĩkĩra gũtwara we ciake reke mbeca riu nigetha riri mundu akigie itio na akimenye mundu agiteithio agakiheana itio tondu mundu no menya ni kuri mundu ngithie na ateithie charities muci ona ingithie ku I help but we don't go and say you do this, I have done this. tiyo wika wikitwo guo no igwite gucio ko ni ukaga hana waiguire rugano rwa Jane Guero no igwite nake uria kirwo ni muhikio nake atunyirwo mutumia ni pastor no igwite rugano rwa mwanake ungi twitaga Mkenya Harisi Descora mukorire muthenya wa uhiki andu ingi mehaha mekirwo iyo ndu no me awadirikania arathiririe guthie kanitha ingi na hau uguo ona hau uguo mbere ya Kasarani arathire arerwo ati ni prophet wa kuu tutigane mwaka mugima aya erirwo August ucio ni murume ugituiria uguo ukarigwo kaĩ ndo thika yahũrire atia ikaragwo na ngoro kiingi muno reke ngwira no ni gukukua wana maendaga mathukuma yo kimaneaga na ndwĩ kĩndũ kahutia na wokathi gũkũ na ni ndirĩ ng'ombe tigane mwaka ngunyendaga kwaragirie ucio ni murume ndirĩ ng'ombe ũguo so okay sawa nĩ thengio na rume ta wĩra rume maumire marie magatiga kwĩhitha ta marĩrie tondu ingĩ na mehithĩte andu no menya kwaria no warie uteithie mundu eni uteithie mundu ni kuri mundu ringi in the same situation tondu na andu the way they are so tricky in such a way that they know how to manipulate your mind. Yes, they will separate you with your family. Na ndora me muci ni mamenyete arume me America ni monete rugwati ni atumia maria mbere koguo mundu uramunyita aroka na maheni meho akamuria mbia akamumanipulate akamubrainwash agatumagirwo teithio na ina bata nake akaria na mundu rume ungi wi Kenya. They are experts. Ni mamenyete arume diaspora ingi ni single. Yeah. Na ni maretigira atumia me guku. Maundu ri ni njui atumia matigikoragwo magithiite uguo but arume ngwiciria ni magikiragiriria na maundu maingi no mundu no arie undu o mundu mathina make no teithie mundu wi maundu-ini ta macio na program teno ri no menya ni iragiteithia andu aingi to ni andu aingi maragikiriria niguo so yeah okay sawa ni thengio. Yes, twakeno na ithuĩ thengiũ mũno nĩ gũka na nĩ thengio nĩ gũshare tondũ mũndũ ashare nĩ ahonaga ũmenya airĩtu othe mandĩka haha me UK marenda mũndũ na nĩ makenio nĩwe gũkuona tu ona sura ika yaku nĩ yendetie chama cha jiuza kibaya cha jitembesa nĩkĩ wagĩrĩte Kenya twethe mũndũ UK na gũkwĩ na airĩtu aingĩ a Kenya agĩkũyũ kwanja mũtige ũrimũ ũcio mwĩnaguo ũkanjĩra okorwo nĩ wenda namba ndũmĩra hiki tata na ũrĩa njarie na ũrĩa interview arĩa me UK area ukaiga area uri urenda areme area riu kuma mothe ndukana ndeti wendu kuraihu ni kundu ngiringa wingire ukamenya geha niguo waiga wecete iriku ni njikaragira London we muiki wi London wothe ungienda gwi mundu wa kuhang out nigetha mukarangagia to nginya mukomanie arata kwaria mukaria mukaria kanyama hamwe weekend mugatigana mundu wi London na ni urenda mundu wa kwaragia nake na wi single tutirenda mutumia wene ningi tutia ndori mucio na kana ni mundu mwaganu sa
Mundu mwaganu sa tondu mugucemania ri rejected votes wa rejectirwo kore nake na rejected kuria riu mwacemania andu eri mendane reke kironda kiambe kihone niguo tugire we asa ti kunditindaiga urata nduri hindi urikiaragia na nyoni ya mukaria nake mugathie uti mukanyua gacohi mukaina andu eri marakarite magatura andu me hamwe makebuild tondu inyuĩ mugereire karugano ta kamwe weteirwo na guku nawe watigana na guku riu mwacemania andu eri maramenya what is life ati ni ndi single ecirwo no korirwo wira ndani turenda mundu wira ndani horo wa long distance ni urimu long distance ni urimu thoti kuda ukaringaringe utikwo menye yes ikorwo wi California ndio ingĩa connect na andu me California ukaragia nao hai muraria mburi kwa wiki ino ona ndanda nĩ njũ nĩ mũrĩ atũbũri na harĩa njiguaga handũ hetagwo Mahanako mũndũ mũthiaga kwĩhia tũthambutha okay nĩ anga manyeki anga mahuti anga nako rĩu kũu guothe andũ mogoka mũgacemania mũkarĩa hamwe okay ithiguaga nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo kwa mbũri nĩ kũingĩ mũno randa ningĩigua kũndũ mĩ Kenya ĩcemanagia kũnyua Tusker araikara nyũmba ũkiugaga rũthario ũkiugaga haleluya nĩ ũrimũ gũtiga haleluya gũtirĩ matu-inĩ nĩkuo gũtirĩ na kĩhiko gĩgũkũ thĩ horo kũhenagĩrwo nĩ maprofetess anga nĩkĩ thiĩ gũthe mũtaska mũtwe ũkĩre kũhingũke kũrĩa kũhinganu nĩ kanyama nao no nginya wĩrute yes na rĩrĩa ngoka London nĩ ngagwetha thĩna nĩkuo kũu Juda ndĩritũ yes rĩu rĩ we rekera nĩ ngũhore thengiũ mũno thengiũ nĩ gũka thengiũ gũtũcerera bye yes ona inyuĩ Ashirin Ken na arĩa angĩ mũkĩra andũ gĩtũmi ũkorwo mwĩ single nĩ kaũndũ wekirwo ũkĩmenya ndũkera mũndũ no gũtũra haha wĩ mũrakaru mũtigacoke kũrakara kenagai single men here nĩ tũkenagĩrĩra Father John Te wa Camp Kenya nawe ũikĩtio ngabu mũthũkũmagĩre mũciĩ no waku nĩ mwega ndigwĩciria ngwĩciria nĩ ũkuaga gakuburi ũgĩthiĩ tondũ long distance nĩ maheni ndagĩkorwo waku wĩ ika njiguaga Kenya moranagia ũrutĩrwo waku wĩ ika kũ nĩ ũthiĩ ũmĩrĩirie na ũtegwĩkĩra meciria macio tondũ no nginya ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ andũ na nĩ mararĩa o ta ũrĩa mwĩrĩ wendaga gũthuguma na kũmĩa ona kũu kũngĩ no kũnindaga andũ mũrie kaga atĩa ũgĩkainũka mĩaka ĩrĩ nĩ agakwĩra rĩrĩa ũgoka ũtaugĩte ũringaringe mũrango ũtukũ mũndũ ũrĩa wothe ũthiaga thabarĩ mũtaaragwo wega mũno nĩ gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũkainũka ndũkauge nĩ ũroka na hĩndĩ ĩrĩa ũkainũka ndũkauge nĩ ũkire ũkombore mũkawa Nairobi ũtige mbagi ciaku ũke wĩ iko ũtukũ ũringaringe hĩndĩ nĩguo ũkerwo acai ũyũ gũcerete ũmũthĩ tu mahũmĩte atumia acio to John Te nĩ arũme aingĩ mũno me ngabu me haha na atumia me Kenya tiga gũthiĩ ugĩte na mũthenya ũrĩa inũka ndũkanauge na mũthenya ũrĩa uga ndĩroka wiki ĩno no ndũkauge kana mweri ũyũ no ndũnauga nĩrĩ ngainũka mweri ũyũ na nĩ ũrĩhĩte ndege gwĩkinya mweri 15 na nĩ ũrĩhĩte nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũtige indo mũkawa ũke ũtukũ ũringaringe thaa 8 arega biũ kũhingũra tondũ acia nĩ mĩkora iga blue mũhũrĩre thimũ mwĩra nĩ niĩ no ũgathitũka haiganĩire mũndũ ndirica ĩyo yaku wonaga ĩigana ũũ akĩgũa agĩcomoka tondũ mĩaka kĩhiko nĩ gĩathira nĩguo mũkamenya mwĩrĩ nĩ ũrĩ irio ciaguo iria gũtirĩ mũndũ ũngĩeterera mũndũ mĩaka 2 kana 3 nĩ maheni cio nĩ ũgũrũki nonsense tigai kũhenania irio iria cikwĩ thaa ici itingĩhota gwĩtĩkĩria no ũraragire njogi bĩra magũrũ ũgagĩthuguma mĩaka 3 4 5 nonsense nĩ maheni na andũ aingĩ tiahonokio atĩ nĩ maramenya kũhoya self control matirĩ nayo matirĩ atĩ nĩ maranyua nginya njohi irabu-inĩ ai tocio nĩ waigua nyua mzinga mũgima akanyua ika ũgecia no anyue njohi na kũmuonia ũndũ ũngĩ na njohi ĩrakuonia nĩkĩ ũreka no distance relationship is a lie ona ũcio nĩ igana nĩ warĩnga ona nĩguo njũĩ nĩ maheni no ingĩkĩona kĩrimũ gĩkũraihu na ndingĩthũra ũgĩtĩkagia atĩ ndingĩhutio no arĩkia gũtũma mbeca mũthenya ũcio ndaraga ngiuga haleluya ngĩcinyua tondũ irio gĩtũ ũrĩaga rĩ nete ũngĩ ũngĩka wĩkenie ti mahorindi na andũ haĩrĩ bĩba ndiateteire raiga may God give me a good man cause I'm good and faithful woman hard working as well yeah
Shin Ken ati umeheane. Ati Ken yale ke Shin Ken umeheane rugano rwaku. Mundu mothe wi haha ukaumira gugatuira. Tiga wa mbere gwikwo matharau. Na andu matire mekitwo. Ni gukira makirite no mekihe hinya haha comment section. Ni kwihe meheaga hinya. Othe ni ekanie maundu. Ti mundu wikorwo kinyitie miaka 30 40 wi single. Mahe ni gwikanio. Kosa muno 40 no ahikitie akiura kana 50. Na kana mugitigana kiundu kiho kiona ni ukuohwo tondu wi ruraya. Riu ndungituhenio ndungi tukorwo twina idea ndi mwari nake agithie kana akiura na ciana kana ni child support urariha kana we no tuire mabichoni nginya child support ni rehinda ndukanarihe tuire we ndungata ya uigitwo ni njangiri kundu twarithagie ngari wihithite to nginya license ni watunyirwo aingi ni arigitwo ni mundu muka kundu amurugagire akigiraga undu license ukinyitwo no California wa ngono watunyirwo nginyitwo gitwarithia ngari no ho riu kire urikagwo guturo kuagwo ni njangiri umenegenagire haha riu we hana kinanda giake Yendire kinanda kumwenda kuinagire ni kuri inanda no iga mundu rumenyo bana ni kinanda ndarakwira ni kurorire kundu ndakari hage child support na kira kuruta wira tondu ramya ni arethwo agikajirwo nginya license agikajirwo ki riu ikarage kinanda kunegenagire umurihite ikarage nyumba kinegenaga kaire tugathaka kubari area ni kuri arume inanda na ni tumoe go California aikitwo kundu arugage akarehaga kimumo kia andu moke mamuhe company weekend mukaria nyama magacina nyama makanywa njohi nyandu miserable na tondu mutumia endaga mundu waku etanagio na muthuri na we na muthuri ri aingi maigite magugu ata mau thini wa nyumba Florence Kennedy ni aretetera raiga it's all about mindset wangu anaendaga 2 years na namngojea wanaume wanakapitia ucio ni etagirira miaka iri na ati miingi ni wega uguo ungihota gukorwo wi kinyite ni undu mwega siro mimi nimekaa 15 years ugietha muthuri kana wi mutige 15 years gataraire mundu ugacia we ni ikarite agwetaraire 15 years we waiga uguo wiku toko tutaririe 15 years gataraire mundu kari muru wanyu ko ati mutono wanyu riu ucio no ugeterere ugeciria we ni agwetereire 15 years no akuhenirie gutire muhunjia kana mundu ungi gweterera miaka 15 iyo ni aingiha ucio ni ahikanirie ti mundu ungi gweterera ihinda inene uguo ni maheni yes ana mundu mana ka mundu it's very possible to wait eterera amugana uheni andu uguo it's very possible so anyway ninyonire kanyamu kangi kana guku kiria kana guku TikTok kamungu nawe ko ni ukira guku umuthi mutumia wetagwo kamungu nake ni anire around kiundu gia kuinokia mwana homecoming nginya ndamwandikira mwana waku aracokire moko-ini maku akinjira sa no kuikandire ka homecoming tondu ni arenda ku launch kiundu kiu kia mwana wake uria atunyirwo mwana guku Kalifu kiria Oregon tukana ndanaruigwa kundu kuingi ndikana ruigwite kwa tene muno kwa irimu ngiruigwa ngakwa unirekirwo ni andu ingi me America undu wa gutunywo ciana ni mundu agoka karerera ciana guku akarega kwira kumenyithia nyina ti hindi wambiriria ndeto icio itiambitie na kathiri ni gutunywo ciana kwa andu ingi muno matunyitwo so njiguire atunyirwo 16 years ago niguo atunyirwo ciana ni mundu rume na agiuka guku America akihikia ya mutumia na kuu Kikuyu agiuka nake aria green card handu agire mukagirire muhiki ungi ayoka magioka nake na makihingura home guku ndume mbere andu me wira riu mahingura home ri makigira kana makigira kena miaka 7 riu mwanake ucio athiete jeci na akarikia na ndoe nyina no ugatwire arira gakiugagiriria mitandao acokerio mwana riu ni aranogire no ni around kiundu ya kurehe ya gucaria uria kugira mwana yata kwa thirikari ato ya Kenya hota kwandikira murume no riu ri ungiandika marua kuri riu riu ni harandigithirie no muiguanire nake sina kinyirie 18 mwana ukinyia 18 guku America na thirikari ndingingirira kwa guri hau uhoro wa America Anna Evans horo cia gutunywo ciana no ngitunyitwo ciana wi haha andu a Oregon ni mwiko ni muhane hari mundu wakuma Oregon muti connect kamungure na ciana mwana wake kana na mu family ukoragwo na mwana wake riu uria wahikirio nake Ngai ndagikomaga nake akiaga mwana
ngwiciria haria gitumi kia tumire Ngai amaume makirere ucio matunyana. 1K viewers likes 335 tamenya. Andu a Oregon mwiko aya mundu umite Oregon andu a Oregon no mwaririe muthuri ucio ndaigua ni muthuri uikaine muno wina ngumo ndoria mundu ungi urugano ru kana aruiguite njira anjira rugano ni rwaritio muno mitambo-ini na gutiri ruri handu ruthiaga tondu anga muthuri ucio muthuri uhetwo gitio na kuu Oregon na ikore hetwo gitio ndagitikirie mwana aragie na nyina mutikiaririe muthuri ucio mwira mutumia ucio akihikirie makarekaga mwana ucio tana akinyirie miaka 18 aragerie nyina arenda nyina eke kiundu kinene gia guthie mitambo-ini niki nake akiriraga aririre tene akirira ihinda inene ni anogire riu andariraga no kuri bata uriku mature nao mekiritwo mitambo-ini ati tondu maregire mwana arie na nyina matietikirie mwana aragie na nyina. Simple as that. Umete Oregon ja Majidi indo icio cia mundurume kuhikania akinya guku akogira mutumia ungi agate akagiria mwana aragie na nyina uria muciarite ri ni ndiraciguiriire guku na ndio ciana ni itunyanagwo ni uikane yo mama wa kambo ucio nake amatunyire mwana nake akiaga ati matunyanire mwana wa Kamunguna na oke Ngai akimauma mwana mahikanitie miaka ngatwendire na matire mwana nginya umuthi ntamaka matire tha Amerika kuri atumia me ngoro njuru na ndito muno ikorwo mundu no oe mwana wene wikarage nake nyumba ukimenyaga biu ti ndaciarire na we nduri foster mother ni foster mother ni thirikari kineana mwana ugakirihagwo ni gukirera ni we nduri foster mother ni muthuri wa hikia tuthie Kenya tugire ciana ciake kana kuria kungi njoke ciagimara ona ndikirere no ngirere twi tunini no magimara ndimwire we ni ndire menyage ndire nyuko uria niwe mamu wanyu kiu tu ni kiiganu na niwe gukaragia na nyuko kamuhe namba kamuhe thimu kamwira huraga riu ni aratumirwo nginya jeshi na nanathomithio niyo tondu we kuingirio jeshi-ini ukaigua mwana waku ni tonyio jeshi guku Amerika na ari na maratathi jeshi itonyagwo ni ru maundu meri na muonete ciana iraria kuu TikTok ikiurio yo aingirite niki kana gitumi jeshi ingiragwo ni ru maundu meri uheo marakware tondu maheithagia andu maratathi ungiingira jeshi ya Amerika no nginya uheo green card ukorwo ndurari wakeri uthomithio free koguo mundu eguthii jeshi athi guthomithio ni thirikari jeshi ni thomithanagia college ciao cindo ciothe ungenda gutuika kira gutuika na nduri na mbeca utonyaga jeshi-ini koguo ikorwo mwana na ari na maratathi gukorwo arehirwo ni ithe no nginya ni agibaireirwo guthii jeshi ni kwepuka kumurihira thukuru koguo ti guteithia maramuteithia matire giko matiamurihiire na thukuru high school guku ni free primary ni free jeshi ni free no irio cienda makimuheire ndiraria Trump era yo ni mwana urarikirie thukuru tha ici na ngwiciari ni hindi wira na athomagira kwa jeshi ngarathiite jeshi anga training arikia kaundu ta kau riu ni akiheo rutharagie na nyina andu a Oregon mwaririe muthuri ucio ndaigua retwo Charles mumwire ariragirie mwana wake gutiri bata meke indo icio nene cia tini launching anga ni indo irenda kwanikwo nginya gwikirwo kiundu kinene gia kwanikwo ni aririe mwana ni matige gwika micemanio mareka ni matige yani undu nyingi Urban Girl araiga Trump era ati jeshi ndireteithia ngaki kana undu wa maratathi uraria we no marajaini ukijaini jeshi gutire kia Trump atakinde Trump hetukagia na Supreme Court ni Andrew Kamau ni araiga Kamanu araiga it is very stupid to prevent his child from being in contact with his own mother. Damn, and she carried the child in her womb 9 months. Imagine, mutumia uria hikirie nda gwitikagiria kira twikaga rumeso nitumenya me under control ya atumia ao ukona mutumia mwenzako urutaretekirio geithie ciana ciaku kana waragirio ni mwana waku for 16 years uciona kena miaka 16 tigo mwakiugaga guku ngacia jeni sina miaka 10 o ni 16 mwana thire na miaka 7 kumaanisha na miaka igana riu 23 yes. Amerika ni kuri kamutugo kau ni ndie ndamenya niki kana andu meciragia atiriri kana atumia mako magiciria atiriri mwana ge into contact na nyina nje contact ga nyina ri yari tumaga mbeca na we no uramurerire rendo kamuhuthagira kana muthuri ni gutuika ni gucokana na muka ni mugunda mukuru ure ukirio matho
kana mukamukuru acokagirwo na maithori ni mari kaguoya kau atuika in contact na nyina ati ni mwana urakinyira ni mugucoka kogo mutumia wothe ukite into the picture ya mundurume waciarite nake okaga na guoya ni ari kaguoya gaka mutikana cokanwo kogo amikaga sure nginya mwana ucio moire marere ndagakwariria we muciari na ucio ni wana munene muno kwa sababu America no kwaga haki na matiri handu marakionana kana ni agutahirio atumirwo mbegu na gaciko agitumirwo na DHL nonsense ugakiona tondu riu eri kaba macoka no mambia kwaraniria ni ekuoya muthuri wakwa ni egumuciarira ungi na ni uragitigira anyway Del karibu sana thank you ni insecurities any nigo ukogiria mwana aragie na nyina ni mwana ni agiciarirwo ni arerirwo ni agimara ni agibati ukorwo akimenyithio cio ni we nyukwa ajia gukinyira mamu wanyu mukaragia nake uka make sure ni maria ndukehoke to no mwana na nenda gukuhe gitio nenda gukenia to ni oyo ndwendete mami ura wajiarire ri to no mwana no ukimurera we maundu waragia morimu na iguaga kwaguo ni aramenya ati nduri murata na muiruguo kwaguo ndakaria nake niguo ndagakurakari we ni ubati uka map na idea yo ria mwana ucereragia na nyina ukamwira ithe nduri na thimu ikira namba eno kuma muthi huragira mamu wanyu na mutumia uyu wa Oregon ni ukoni urajigua mutumia we ohikite muci ucio wakorire mwana agirirwo kitigithanio na nyina unjitie namba ya nyina negere mwana aragie na nyina simple it's bad riria ugeka uguo no korwo Ngai agakuhingura nda yaku no akuhingure ona uri mukuru no hatred yo wekirire riria woha ungi niwe weyoha koguo we thuthurie wone wina gathina nawe kugiria mwana arie na nyina we niwe wina gathina team the mundurume ndari choice ekuhikania ni kuga tu mauga na kanua gitwa kugamba ni mutumia akwa ndari na mahitia ni nie ndaugire mwana uyu ndagekene ni njugaga gwakwa ni maheni kundu gothe kuingira mutumia niwe ugaga ti mundurume maundu mangi ta macio ni mutumia ukorwo ai control ti mundurume ni tuwi uguo gikuyu-ini ni maheni matheru so ira mwana aragirie nyina it's very important hena mundu ungi wina kiria ni mwonire mbica ya Susan ni arigire murenda kunjira Kenya nyuma gutire we nduka iyo no mutiwe Susan ucio aya he mutumia we uku USA werutira ahe mwanake ucio muiritu wake yes amuhikie na mwandikanire handu ndwenda ruracio kirwo aratongothera mwariguo ukirutire ukiuga eri ini ngukwa muiritu na mutikandasirie bora muhikanie mwendane ucio ni aigua tha auga nie bio njethera andu ni mekirire classic wear collection ndikiritwo mbica ya mundu ikiritwo mbica ya mwanake ekirite thuti ndima na mbica ya mwene akiaria turenderia mwene araria ti iyo iu na ti market twakimwikira buri umuthi tukwenda aritwo twahirwo ritwo ria nduka andu me wira no muthikagiriria maheni ma muthuri uyu Kenya, msinijaribu tafadhali, msijaribu na wasihi. If I destroy you, I destroy you totally forever. Kama nitaharibu na haribu kabisa milele. Kama nitawaharibu kabisa milele. But for now, I'm giving you grace. Lakini kwa sasa ninawapatia neema. I am the one that brought the coronavirus. Mimi ndiye nilileta virusi vya corona. Look how many people died after my words. Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno yangu ya kinywa.
na moigu ũcio no arehire corona ciugo cia kanua gake nĩ moigu ũrĩa ininaga koguo mũtikamũthakĩre. Kenya, don't try me, I'm the one who brought corona. Arĩa mareciria nĩ kũigĩrĩrwo macio nĩmo mahunjia marĩa makoragwo Africa. Kenya nĩkuo ciumĩte, mighty of the mightiest. No nĩ mũndũ ũraiga nĩ mũthomu atĩ thirikari-inĩ agĩthiĩ kũhorwo nĩ mũgũrũki wa mũthemba ũcio. Ti mighty, mighty of the mightiest. Kana andũ makuire tene atarĩ mighty ma biũ. Kenya, don't try me, I'm the one who brought corona. Haya, araigire na kanua gake ti kũigĩrĩrwo. Indo ciothe mũratũma haha hatirĩ cia gũshare. Kĩndũ kĩ YouTube ndicĩaga tondũ kĩ YouTube tayari. Yes, ũguo nĩguo kĩhana. Tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩra andũ mamenye kwĩhoera na gwĩthomera Bible tondũ ũcio ũngĩ wothe nĩ ũgũrũki. Nĩ ũguo hatirĩ kĩndũ ndĩrona niĩ thimũ-inĩ. Thimũ wakome mũndũ ũngĩkwenda kũria kĩndũ. Mũkenya andũ nĩ maragwĩkire ũguo. Tũtiashare kaũndũ ithaa na nuthu nĩ rĩega. Andũ a Ngai thimũ wakome tuonane rũciũ. Ona ngeretie mũndũ ndaigĩte ndĩkaga show ithaa rĩmwe per day. Ĩkorwo wĩ haha for the first time na ndũrĩ subscribe kwa Mkenya Diaspora, atigĩtie andũ 23 akinyie 800. Angĩkorwo ndũrĩ subscribe kwa Mkenya Diaspora and Safaris, etagwo Mkenya Diaspora, ũcio ũroka na igoti rĩa blue, na arĩa matarĩ magũra join, ũga click join, ũkarũmĩrĩra instructions, ĩgakwenderia membership.
kuma February niguo nganjia kumucariria ma scholarship moka ni ndi postaga ndigatinda ngianirira ha ndicikagia community ni tondu ndaigua andu aingi ni maranjuria riu ndigateithia andu ke njigue uyu nake wa mbari ya Waiaki arauga atia ni moyo njui nginya ndo mbari ya Waiaki wahinga urahurira ndi live urenda heane oro waku Waiaki wahinga kwire gikuo kia ruo muti aro angiva nginyagira guku ni andu a nguvu muno ndimboraga murakira guthi kurugama Kenya rikimucagurura rikimwikaga guku mwikaga diaspora ni muratuma gukorwo gutiri muthamaki hothe ni morire diaspora ciana ciao marehire na guku tene none ndeko ndi live ndi amwe we ndi live rio ndi live njira we ndi uguo ni thaa ni ciathira uria ati icio ni mbari citu ciru haiya koguo na arakimenya ndiramenya ndirauga nĩcio icio gũtirĩ ka bamĩrĩ itarĩ ndaria nayo niĩ nginyĩra mwĩciragia ndioĩ andũ ndĩmoĩ othe ndĩraigua ngĩmũhutĩria ndeto cia kũndũ o kũndũ nĩngoragwo ngĩna information icio no ngũhe nginya rungu rwa ũrĩrĩ yes kwerwo atĩa Esther Wambui niĩ nderwo kwĩna investigation ĩrekwo rĩ ndakinyĩra ngerwo eterera investigation ĩtwaragwo kahora rĩ ndakinyĩra rĩa kerĩ ngerwo anga no mareka atĩa rĩ niĩ Kang'ethe ndarĩ anginyĩra ndarĩ ahũrĩra atĩ nĩ tũrahũranĩra tũkaranĩria tũkakinyania hamwe tũtiatwaranire niĩ twamũnengere kĩrĩa twamũneire twendaga athiĩte wakiri ũrĩa arĩ nake agĩtuĩka nĩ abutwo nĩguo gĩtuĩka mamu wa Waiganga ena wakiri ũngĩ nĩ erĩrwo wakiri ũngĩ wa bure nĩ mũndũ rĩu koguo nĩ matigana na wakiri ũrĩa mauma nake anga nĩ arega kũrĩhwo anga nĩ gwathiĩ atĩa nĩ gũkĩgĩa na commotion kao ũguo ti atĩ ithuĩ tũwendi witũ warĩ maheo justice tũgĩcaga kũigua ndiũ o harĩa kĩambĩrĩria nĩ waiguĩte he karũgano twambire tũkĩrehe haha tiga nĩ kũrĩa ndarũgire ciugo ciakwa ngĩtĩkĩra tũthi na mbere na maũndũ maingĩ rĩ rĩrĩa ndambire ngĩmũhutĩria nĩ gũtuĩkire nĩ gũkorwo na compensation handũ ha gũthiĩ kũria mwĩrĩ ngwĩciria nĩ marĩire ndirũ ĩyo no matiaugire niĩ ndakinyĩrire ngĩrwo gũtirĩ ndirũ ĩgũthi na mbere Kang'ethe nĩ iga we gũtiga maũndũ nĩ mahinga nĩ kwagĩire gacira rĩrĩa Kanyarĩ augire niĩ ndĩrenda ciana inyuĩ kinyĩra indo cia beti no ciana nina nĩ mũreke nginya nĩ ciakwa nĩ ningo decide no gũikara nacio nona koguo niĩ ndiakinyĩrire rĩngĩ twatiarĩ kĩndũ gitũ twendaga justice nĩ ndaiguire nĩ kũpasuo rĩ tũngĩaga gũsupport nĩ kĩna tũgĩsupport tũkĩigua kesi ĩ thirikari-inĩ na tũgĩgĩeterera kesi tũkĩigua thigũkũ nĩ ndakinyĩrire mũno ngĩrwo ndikarie tondũ ũhoro wĩ kwa DCI ndũngĩario akiuga ndangiumĩra haha kwaria wauma kwa DCI ngĩrwo DCI anga nĩ marathire thigũkũ ndakinyĩra mweri 23-27 hau ndakinyĩraga ona nĩ tondũ ndendaga kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere nonaga ũngui ũrĩa ũrario na gũkũ atĩ Kanyarĩ nĩ andĩhĩte ndeto cia Kanyarĩ ingĩtua kwaria haha mũngĩmaka mũno ndehete rĩu ningĩ na ingĩ ciaumire thutha ũcio ngĩtigĩra mũno ngĩmwĩtigĩra maita merĩ ma ũrĩa nginya ndamũĩ nĩ kũrĩa itangĩaririe itika contradict show ĩrĩa tũraria ndeto iria tũratindanĩrĩra cia beti nĩkĩo monaga ngirĩte he rũgano ngarekia haha andũ othe mainaine rũ change everything ngiuga ndikwamba kũrũrehe ona mona ngirĩte korwo na information mĩthemba yothe na icio ndaririe na direct person kuma gwake thĩinĩ nake na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga arege gũikara na ciana so ngiuga tũtikwaria ndeto icio no ndamakire nacio ngĩhemba nyake njĩra tũtingĩaria ndeto icio thaa ici nĩ twambe tũkire ũguo twambe tũreke tũrore kana megũpasu kesi ciao mwĩrĩ ũkorwo no athikũrio no mũno matingĩenda ũthikĩrio onao nĩ ndiũ tondũ bata wao warĩ makinyĩre indo iria ciarĩ cia beti rĩu ndagĩthikĩrĩria andũ niĩ tũbata witũ warĩ beti aheo justice tondũ gũkĩrĩ group yugaga group ĩrĩa ĩ thĩinĩ yũĩ atĩ nayo na yamenyire na ndeto ikarikwo information was leaked a lot nĩ andũ arĩa mugaga tũtwĩcirie matiraria nĩ marikaga information na ũguo kũrĩ andũ a TikTok marie nĩ moririkanaga gwĩtuĩka beti nĩ cuba gũthirwo ya mũtwe moririkanaga angĩ makiuga mandĩkithie leukemia ndeto icio ciothe nĩcio ĩyo na nĩkĩo twendaga arutwo ahũrwo mbica to mũtwe no kaheana anja kana nĩ warĩ mũgũthe kana nĩ maheni so tondũ kũrĩ andũ metuĩkĩte nĩ mekwĩrutĩra gũthiĩ kũruta ũira igoti-inĩ nĩ monire akĩgũthwo rĩu nona nĩkĩo twapasuaga tũthiĩ twĩna leakage ya kwĩ andũ maraiga nĩ kũgũthwo na marũa mangĩ marathoma atĩ maiga kwandĩkwo leukemia gũtirĩ thibitarĩ ya mũthimĩte kaiga na leukemia nĩkĩo ndakirire thirikari ĩrute wĩra wao
no kuri na umaregaga uwira ucio thi na mbere na umarariha ubrokwo ndugathi na mbere na betiari na thotheri athirurukiirio ni thu ndari na murata ono mwe thiini wa thi nuri wona mundu nginya ona kwanyu ni urerete andu nduri na bata na andu anyu tondu na no thu ciaku betikara muturire ucio ndari na murata either kwao nyumba kana arata na nja ndari no iraga ni ari to ni arakenia andu na mbeca nuri ona ndio maguraga urata mbeca ciaku ugatindaga kuri andu keiganania na standard yaku tinda wika maundu mega ukama join ukehumbaga tao nigetha mutwarane ugakomba ngari ya thire nigetha uikarage kirathi gitari giaku aturite mwiturire fake na njira iyo nginya ona aria maciaranirwo nikiona matiraumira no kang'ethe waumiraga na nikio itendaga kwaria ndeto ici tondu tungiaria mungimenya maundu maingi mutarabatara kumenya keithirie uguo riu no igå riu amungandå niä rä u ndiakä å ndå å cio warä niä ndoä atä justice yaingä kwä mob nä pasuagwo na tå gä tindä ka må no of which nä å rä a gwathire ndiå ndiakuruhanire na mbeca handå nä mwä ndiheanaga namba yakwa ndikä rä namba ya kenya niä gå tirä kacapi yakwa neanaga niä nä monire nginya namba tå raheana cia kang'ethe tondå na magä kä ra mpesa yao ätagwo atä a paybill ya sister wao itoä na itarä ndona tondu na twari thiri na BTAC na ona Kenyari na kang'ethe na Banya twekira kairitu kau getagwo Joyce ni karegire ku join na gagitua gatirenda gukorwo ke involved maundu-ini macio yani family yao ndendaga gukorwo kihutania na kindu tiga mbia na njira nguhi mangiendire gukorwo cia beti na ikuma na ciandikagwo kuo riu nie tugigikira tukiuga tondu ni mwana wao ni mamena right ya kuneo kiria gikiao no gutiri urakinyira gupasu tondu he muiritu ndirikanaga twetaga ngao thimu-ini iyo we guku America watu matwaraga wa mataragirio uria guthiaga uria mangiriha nginya pathologist ni kwani na mundu wa directaga maundu maya muiritu ungi we guku America wangerigia guteithia muno nginya kang'ethe na una kanya uria mangika uria mangiuga na marua maria makuma igoti-ini uria magirwo ni kwandikwo riria muiritu ucio nire marua maria maumite igoti-ini matiraria uhoro wa ku exhume mwiri mararia uhoro wa kupasu charges ni kana kunyita andu maige uria gwathire no hatire irwa riraima directly igoti-ini court order ya kuga mwiri urutwo akiuga irwa riri murahitirie irwa riri na gathina na njikira ho ni ndiendaga gwikirwo akinjikira ho ndikana ndari barabara akinjira ciro irwa riri na thina ritirauga uhoro wa kuruta mwiri irwa ria kuruta mwiri ritihana uu ni thomete ri njui irwa riri tirio twera kang'ethe irwa riri tirio agatwira ni rio twamera irwa riri tirio makauga ni rio riu ningi akiri ati na ndiri ground na ningi ndiratinda ndindiriirio na Betty ti mwari wa maitu ni na tutiroyaine ndi muoyo ni guteithia twateithagia ko maundu mangi mona tukigeria guteithia nikio ndigeria gucagicangithia tondu no ngigeria guteithia mundu tangiteithika ndangiteithika tondu tutini tumenyete andu acio ni cika niki getha othe makorwo gutiri uria ndona utuika involved kana haria gwatuikite ahunjia ni mararuta milioni 5 nicio ciarutirwo no horo githiro kia mbere tutimenye riu koguo itho tigirwo matawa-ini ta inyui ndirakire ndiona thani cio ikaharagania cio ino na nikio ronete wikinya handu ngeragwo ndimurihe ni kanyari marigwo no ndihite ningi rucio makaiga ndimurihe ni tas ningi anga ndimurihe anga no thukiria ngau ningi anga ndimurihe kirona nginya ndirakinyite handu ngathondekagirwo ng'ano cia kuigiriro iundu tondu nie ndoe ni megupasu charges andu amanyitwo media uge information ino arikaga nake no mwamwiraga kana mionaga iraku mendu mena mbeca ni raithi Flavia Kimani matiendaga mbeca twakihothire makiria ngiri 400 kana 5 tondu nginya kwa Banya ni kwahothetwo na iria mamu aonganitie guku cia mathiko ndagitumire Kenya na iria ciatumirwo sister mbeca ni irari njiganu cia kuruta mwiri ni kurega tondu wa mbere urenda urutirwo wira ni thirikari bure Kenya gutihana uguo Kenya ona DPP akuheo wira no nginya wigirire ngiri 100 cia maguta na matindike you have to press gwetagwo press charges ni kuri ku press ni kuri kuthitanga na ku press charges riu agikorwo te DPP ni aririe riu ikare nyumba goka gwetha kwira ukai cira tondu waku gutire uguo kuna ni Africa you have to pay that's why we needed money ana ndigenda kuigua ndeto icio hindi ingi ni ndienda gucigua nikio ona ndiciaragia na kerega when mom didn't go to Kenya nilishangaa then sasa she wanted lawyer for free ai ndathire guthika mwari kesi yakinya haha ni angiagiteithikire guku tondu mokiri makiaragia to nginya inuke na ningiona ni wega riu kang'ethe ri ni ndari undu anjiraga tuti undu twatiganiriire ni ona ni ndatigirwo ona ni ta inyui twetereire thirikari irute wira wayo mara ngigua thiguku ciana ciathie na guku ri UK ri maid ni ariheirwo inuke kwao no se no mwetereire ati wetereirwo DCI no wabatie uthie kwandika statements
nä atwarirwo nga kwä tå tiå kana nä gå kua kuire mana nä kana nä kwa wathire nä ndiå tondå nä twatigä te nä adisapia so nä ngamå rehere må ndå kamå he ndeto iga change everything må ndå å ngä wacokire kå njä ra maå ndå mangä ngä maka yes Grace Neema Neiga from the word go money was never a problem to pursue Betty's case ti mbeca ciagirä tie kesi ä no ä tindä kwo kwä na andå marå gamä tie ndä ngä thiä handå o kä ambä rä ria kwä na andå mamä rå gamirie o kä ambä rä ria harä a gwatuä kire athiko atarä na postmortem hau nä ho tå tambire tå ngä aikaririo thä nä må ndå twä rå tigana na å horo å yå wathirä te o kä ambä rä ria this was already dead on arrival the story is very complicated Peter Mũrĩu nĩguo nĩ ndiũĩ nĩkĩ nĩ ona ndatigĩrio hau nĩ ndaiguire ndeto icio rĩ no kweherera ndehereire ũcio wathirire ũguo nĩ ndaiguire na nĩ DCI thigũkũ ngĩũria ka DCI atakĩrĩ aranina thikũ na 14 cia gĩthira DCI kaĩ ekũngĩrwo ihe araigire nĩ athiĩ nake thigũkũ ai wĩra DCI ũtakĩrũgamaga tondũ nĩ thigũkũ icio tiguo manyitaga andũ wega magakorera andũ ta itono nyũmba ngero eterera kuona ndå na macegera ndagika ni njetereire nyone andå manyitĩtwo tũthiĩ tũambĩrĩrie ndeto ici tũambĩrĩrie upia ngĩ ndirĩ ndaigua unless nĩ manyitirwo na mũtianjĩrire tondũ ndikĩrĩ Kenya niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ na nĩkĩo ndakirire koguo mũkĩnjũria mũkamenyaga ona niĩ ndiũĩ kang'ethe ndaragia ni tuachie hapo kwa sasa tondũ rĩu no kũndĩa mũtwe ndeto ici cingĩndĩa mũtwe yes tũtigĩre thirikari ĩke kahora kahora ũrĩa ĩkaga ithiragĩro itherũ-inĩ icio nĩ ithi ciathirire ũguo niĩ ũcio ndarĩkirie naguo ũhoro ndirĩ waguo no njaririe ndaciona news-inĩ rĩu itagĩciona news-inĩ na ningĩ aria ndĩmũhe irĩkũ itarakĩaria na mũndũ wa bamĩrĩ ona ĩmwe atĩ nĩ mekũnjĩra nĩ gũkorwo ndĩ haha ti kuga atĩ ndikoragwo na wĩra wa kũruta ndĩoyaga thimũ ũmũthĩ ya Kamauru ũcio ya Njoroge ya Ng'ane ciothe gakoragwo ndĩ na information mũtwe-inĩ wakwa kaĩ itarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩciria kandi na wĩra ũngĩ wa kũruta niĩ nditindanagĩra na andũ niĩ ũtangĩhũrĩra ndingĩkũhũrĩra yes Migos ĩno nĩ anjĩra kũrĩ andũ marũagĩrĩrwo mbara ciao nĩ Ngai tiga gũtinda ũkĩrũa mbara ciene nĩguo thĩ nakarũĩrĩrwo nĩ Ngai tũtigĩre Ngai hapana Mũmbi ndikwenda na nĩ mũtwe wakwa nĩ mũiyũru ndikwenda ndingĩhotanĩria ingiuga nĩ gũteng'eranagia na ndeto cia andũ rĩ ingĩrĩ na rĩu ngĩrateng'eria rũya wa Catherine tũgĩteng'eria Mũthoni ningĩ na gũkũ ndĩrateng'eria rũya wa Betty eke wĩra ũrĩkũ ngateng'eria wa Kamunguna ngateng'eria ũrĩa ũngĩ nake no ũngĩ twĩrĩga kwaria ciake haha nake otunyĩtwo anga andũ tũngĩtũraga ũguo niĩ ndirĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta tiga gũteng'eragia andũ mũteng'eria na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga ndahũmire ona niĩ niĩ na tũtirĩ twario niĩ na mũndũ ũikaraga kanjandĩkĩra message ya ngeithi nĩ mbanya niĩ ndingĩkwĩra kũu kũngĩ nũ gũtirĩ mũndũ ũcokaga kũnjarĩria wĩra wao wathira nĩ wathira moka haha wamenyeka thĩ yothe ũrĩa mũndũ ekwenda ũndũ ũmenyeke no gũthi mathiaga Catherine atũ-update-ire nginya last minute ũcio nĩ mwegega kamũtararirikana na airĩtu arĩa metagwo Sarah tũcokire kũigua ũhoro tũcokire kũmenya no matũire mokĩte na matũrora matirenda gũka nĩ kũrehwo marehagwo kĩa hinya mauge nĩ magĩkinyire andũ me wĩra so gũkũ tugaga andũ me wĩra koguo mũndũ erwo me wĩra ndakauge nĩ arumwo wĩra maica maku na bamĩrĩ ndĩkĩrĩ na mũtũrĩre wakwa ndikoragwo ngĩenda gwĩciria ũhoro wa andũ atarĩ kĩndũ ingĩriguca gũteng'erania maũndũ ma campaign maũndũ matarandeithia na maũndũ matakandeithia niĩ mwene ndĩrateng'erania nao nũ ũrauma na nũ ũraingĩra ũcio kandeithia nakĩ na ndarĩ ũndũ wa gatimba kanjenjeria gũkũ Amerika ũhoro wa gatimba ci Kenya rĩ cinde gĩkĩngianga nũ ũrarutwo na nũ ũrauma na nũ ũracoka rĩ ngĩona rĩngĩtuĩka personal mũno ngarũa mbara ciene no cio nginya ũrarũĩra ũrangĩenda gũkũigua tondũ wa mbere we nĩ ũrahũra kanitha na nĩ wa kanitha gatagatĩ ai ngĩrigwo na ningĩ ambe kũhingũka ithĩ atĩa ndĩreka
Dai ulizie ni ate Wanjiru ureka niki ni uragio ni campaign cia andu me muci macoka mariho manyitane taru hindi akamundu karia kanjunja kaugite ni gakidinapitwo ri getagwo kia uria wenji tukire ni njikidinapu etagwo atia akamundu kanjunja ta njira igetagwo atia Kaiburi ndarwite bara ya Kaiburi na tukimwira ukiaria kirega ngiuga ndagia nganja na kamundu gaka kamundu gaka na kario ni karuto mundu ucio ndarwite yake ati angitariria ndire yakidinapirwo ni manera akidinapitwo koruria kimira kigo ni kujikidinap ndi tobangite nake hindi mwe tujikidinap koguo niwe hindi rakinyira na jikidina hai gwituika ni muhure muno ndangijikidinap o mothe niguo atangathwo ni mundu araria wega wa o mothe ni atangathwo naumire riu ndigenda ugarora maundu ta macio karora ukona ndikarwa bara cia Kenya ni politics cia Kenya ndikenderera kuigua kana gucimenya nikaigua ndaigaga ndikenda kuigua ugatigwo gatagati-ini ni andu rigoka ugurukaga onawe utehariirie rigo haiya mothe niguo ndaigua ati nikaratangathire msimamo na ni uguo ndatindikanite na uhoro ucio tari wama ande uiguire na mundu uyu ndikuyu Koiburi kanjunja ona ko karauga riu ni gatutamu uguo niguo karauga na akauga ati riu ni mekuranwo kana ni morano na mundu ugwitwo Rigathĩ wa Gachagua na kiama giake kia DCP gathikiriria hau Koiburi gakuria Juja mareciria kiama kiu no maingire oro ucio ime kiama kiu ni kia mikora na nie ndugamite haha nie ni thakiirwo kandi ĩrĩa njũru muno ni tondu muthenya wa Sunday ni muonire thutha wa gukorwo ndi die hard wa Rigathĩ wa Gachagua thutha wa gukorwo ndi die hard wa kiama kia DCP na gukorwo tukinyitira kiama kiu na njira nene andu aria maroka thutha uyu maraheana mirioni 5 mundu akahana tari we uturaga kiama-ini kiu ithuĩ tuturaga kuo tugathinĩkanio uguo ngera andu aitu mwimenyerere ciama iria iroka cia mikora ni tondu kiama giki kia DCP hasa thiini wa Kiambu County nikionanitie ukora no horo wa kuoya mbeca mihuko-ini ya andu nigetha wirirwo ati ni ukaheo tigiti ngera andu aitu ti kahinda ga guthie mbara we andu ajunja ni mwicio kana ni Kaiburi ucio ni Kaiburi uraria nake ni wandika ni Senior Dave we no we Kaiburi wega sura yake ucio ni Kaiburi uraria ndigekire comment ene haha njuge ni Kaiburi kahama ha muguikara atia gatari kamuthire ni ndirariria no ingika video yake ria no njoke ningimenya ni comment no gucoka ndute no we Kaiburi sura yes niko gaka ni Kaiburi ndiraria nako ida ina naba ko ikahurira kire au kaida getuaga Gachagua no ndi ndahana ta mundu murihe ni Gachagua Excellency mugathe turendete muno mundu uria itanagia na kirima giki gitu na akonania ni njamba ingiruirira ruriri na arathie arahingura kiama kiu kia DCP aramurukire ekirite nguo itangihurika ridhari na ni ndirera andu aitu mundu urenda muthie mbara na ni agura nguo cia muthemba ucio ndugetikire kurumanirira nake ni tondu ekira nguo icio we ndangiguthwo rithathi no we ni ukuhurwo rithathi uguo gwikira nguo cia bulletproof His Excellency Rigathĩ wa Gachagua no ngwire kiti kihonia gia bururi witu wa Kenya kihonia gia bururi witu wa Kenya ni gwetha thayu kihonia gia bururi witu wa Kenya ni kunyitithania andu kihonia gia bururi witu wa Kenya ni kurehe wiguithanio wa andu a kirima nigetha tuhote gugaikia kura murengo-ini umwe na nie ndirauga wega ngera andu ni marauga ni ndirauma kiama kia DCP na ni uhoro wa ma ndungirumirira mundu wina bulletproof muthie mbara nake ni ndi na bulletproof andu ajunja matire na bulletproof uguo ndingitikira kurumirira mundu utangikua gikuo kia muingi ni nguaga gikuo kia raia na ni ni njui kiu nikio gikuo kia Ngai angikorwo ni ukuruirira andu ukue ukiruira andu ukue ukiruirira andu kiu nikio gikuo kia Ngai
no ndungikira bulletproof wiragia andu muthie bara ucoke woka tumeme-ini ukera andu thutha wa we gwikira bulletproof Koimburi nduramuona Koimburi uraga kumuona ni tondu ndari na bulletproof tawe we wina bulletproof thie bara weika na riu ni twandikire kuga kiama kia DCP ni kia mikora uroire milioni 5 ni undu nigetha urehe Alois Kinyanjui Juja mureka mucemanio Kimbo ukimenyaga uria nguite nawe kuma riria wahagurirwo giti-ini kiu kia deputy president urarehe Alois urauga niwe uguthurwo na kiama giaku kia DCP ni nguite na kiama giki ngakua nawe ngakorwo ngiona mathina maingi ngahingurira thitango nyingi riu kahinda ni gakinya gagutea mwana na hamwe na kirai githie na wega na nie thie kuria nguthie kuria ngumirira ndirauga Ngai mbere Ngai ni ekundongoria Uguo ta kuga ugukorwo ugicoka thirikari-ini kana kwa ihinda riri wi hamwe mheshimiwa ndenda kuga andu aitu a Juja ni mahinyiriirio kahinda karaihu muno kundu guku Juja nikuo gukoragwo gutari bara nikuo gukoragwo gutari thitima nikuo gukoragwo ithe gutari ndungirekirite na niĩ thutha wa kurumirira Rigathĩ wa Gachagua indo icio ciahanire ni ciahingĩrĩrio ũguo kahinda gakwa nĩ gakinya gaguthi kugira indo gwi thirikari ndehere andu akwa Juja na nĩ njũĩ nĩguo andu akwa Juja mangĩenda tuthondeke barabara ya Kimbo Matangi tuthondeke barabara iria ingĩ twĩ nacio ciana kũu thĩinĩ tuthondeke bara ya kũrĩa wĩteithie guthi kũndũ gwĩtagwo Maraba tuthondeke nyũmba citũ cia affordable housing iria ciarũgamire tuthondeke bara ĩyo ya Ndarugũ guthie Maraba itura ritu rihinguke biacara citu iria turutaga cia kwenja mahiga ikorwo ikigacira na njira nene uguo ngenda kwira andu aitu mwitikire ndimugirire indo Kina nyita ndĩramaanisha bulletproof ya nguo ngwĩciĩra maanisha ũndũ ũngĩ ĩno ndwaramenya tukagura siasa Mheshimiwa Gachagua akiaria na Kameme araugire atongoria ingi akirima ni makoretwo makigurwo ni William Ruto na aronania hari na uhotekeku wa George Koimburi kugurwo ni William Ruto waro ucio no ama ni kugurwo uguritwo kana kurathia atĩa kuga uira wa ma ni mundu uhete ona ciringi imwe na nie ndingigurika na uira wa ma ona ka William Ruto agura andu ndangigura Mheshimiwa George Koimburi tondu mwe ni ndi mundu waragia ma na ngora ni ngoka ndimwire ni ndaheo kigina kina na ni ngoya ndehere andu akwa Juja tugayane nao tondu nio maheire ngerero no katangiwe kurugama independent onake kario nginya acoke thirikari-ini no nigetha heo mbia ati so anyway te maheni macio etiga ngũrĩtie kana nĩ Koimburi ũraria Koimburi arakuana na Gachagua mũthenya ũngĩ nake nĩkĩ onaku kĩama nĩ kĩa milioni 5 okorwo ndũngĩabondi kũingĩra rĩ ũkeruta angĩkorwo kũrarehirwo mũndũ ũngĩ ũrakĩrĩhia milioni 5 araheo rĩtwa rĩ na nĩ oro ũyũ ũrarũgama nayo rĩ ũngĩka atĩa your political kĩrĩa ya gĩthira karia wakĩninwo koguo rĩ Ono to era Koimburi arekete guti undu ngeria uyo no wari orimu Koimburi arakwita na Gachagua igaro kande muthekerere kwe mundu rathukagia ritwa pio ukarigo we tirenda kwaria so keigwe kwe mundu ngiwoka arugamio kagira mbeca ni uraigite ni arugama Juja we rugama na opposition etagwo ndu ngwira ni opposition oma opposition na gita kwa takia wake independent Mkenya Alice regire ne kurugama Viena independent waharagania kura ri mwakinya hari iguru kuri wakugura ni ukagurwo ni cio wa DCP kana ugurwo ni Koimburi rugama MP ni cia haragana ri mona kura ni irathukanga tondu igana rirorira haha ri riongererwo haha ri riu haha hena andu eri marenda giti kia hinya riu koguo riu no uke wa gatatu umajoini register na independent urugame riu thiini wa uri uria wakora kenda gukweheria utige guthukangia kura no ukurihaga no me wira no nginya urute wira onawe ingira na independent Mkenya Alice register independent riu ndio mahinge ri wehingie wa gatatu na independent okay makira no ni wetikirika no nginya uri hori getho meherere umwe wao ni ukugura utia kuruja kura ati ahuruke kana ahurukio ni motu jonte ahuruke kana ahurukio ni motu ndiranyita all parties in Kenya money must ni andu mewira urumagirira mundu akorwo handu arathi no kire he kaundu ingiuga na ndi kana gikuyu ni mari mona kaundu gaka
Yeti ndu wigie politics ndirari horo wa ndi wa Njiru. Kwi mundu ukoragwo atuite atiriri, it's me or nobody else, aga destroy agikuyu othe. Riu agikuyu riu mutu kwa atuheaga uru wa mundu o mundu o mundu o mundu. Kungikorwo othe ni makiri oru ri, acoke mundu uyu utagikuenethia ogeni agikue ri, tutigire muguko tukahe thiini wa thi. Tora twonithia agikuyu othe ni oru, no we mwega. Koguo we angikorwo atari ho, gutikire muguko ungi tungihe no tuthire tugethe mugithikana muikamba kana kina. Nikio rona riu agikuyu matukanirwo u. Tondu he mundu wika politics wega fiu, kana he mundu wikwaria na muingi wega fiu, ni oigo twist muingi, ni arahota kumanipulate andu na akamonia everybody is a trash, everybody is niekire na onda raiga we ekaga na ekire na maundu mamothe magikwa riho. Nonsense. Ugatuonia andu othe ni oru, no aciaga nduraturehere othe ni oru. Ndirarega murima mwana gwakinya ni politics andu othe ni oru. We no we mwega na ni we ndwikinya haria ati Ngai siasa kweli ni upuzi. Niguo Chaimo Boraiga, that man alikuwa amefinywa mpaka makende niguo mwatharia yake ahinyetwo nginya nyanya ni undu wa Ruto, ni undu wa uria na ni majuja ndikuraga riria aregire kumajoini ri guthi na mbere na thirikari. Gachagua abutwo aregire afuatire Gachagua anu Gachagua ndekunde gugutwara ndari thirikari ni kwaria ma. Koguo counting imekiumwo mbeca ndikuraga na ndiathire na mbere. Yani ono kiumaga thirikari ni ukwenda ngogaga kuga we mwena uriku we murengo uriku ugakira nigetha ugathi na mbere na gukama nigetha buru mwena waku ukorwo we MP no agicagurirwo ni andu guturwo mbure magwo ni andu no mbeca ni ciarugamirio ikira guteithia andu aria maregire kuingira thiki. Thirikari no hario njuru from the word go, o haria createirwo kiama gitana createwo giuke riu kwambiriria o 2013 yario kwari na mahiti mistake. Tondu uguo niguo gwathire he county itarakura no ni mbeca ciaregire kuma tondu mwaregana na thirikari niguo arageria kuga. So no Amos urauga atia we ni muira ndagutumite ngagikuria kai mamu mo invite guko kesho-ini ngirwo we kwasa na waragia cia hunjia ri utakiri mundu ngenda gukuigua hindi o nguite nake thogothanitie guthogothania yakiria ndirayuria Wanjiru ni urimu hana ati ureka koretwo gika ucio akiri ungui no goroki gubuta mundu utari ngatho. Kim Derosi Fire raiga atiriri, politicians should imitate Dede Nyoro style. Gukira wono ti mundu menyage ai mwena uriku agathondeka Murang'a. Ndio na mwamwira rugama tono Murang'a arathondeke thakarite njigua ya thakarire gukira Nairobi. Etua kwa ura mwamwira igago no ndararekia thirikari na ndararegana na Gikuyu yake marahuyuka. Riu akoragwo hau na mutiramenye mwena uriku. Ngode guikara gute kumenyeka wiko na ndi hindi ngarugamia msimamo no umwe. Ndirikara ndi independent. Ndiratuire matua. Ndi hindi ngauga ndi ha kana ndirenda u. Ngani ni urimu. Utire mundu wa understand mundu ucio ria kumanisha kada naiga bulletproof ya nguo ikigura kwa Amazon agikigura ikirage utakire mundu thagirwo na ona uru magikiraga utakire pastor utakoragwo na bulletproof na Harrison na Muiru nao niki andu a Ngai mwanyita bulletproof amanisha kwa andu mehithanitie na thirikari ndikana mwanyita points mwanyita show ya ciugo iria igana kanua no cima na meaning deep kuri andu mehithite undu matangihutio no nyumureciria muri hamwe mutwaranite nao. Aya. Kuri andu kaba guikaraga we njagatha ya mburi nduramenyeka we mwena uriku we na ndegete kiundu kia mundu utareciria kiundu itareciria gungiuma uru ungirora nako ona ukira andu manjuragia ureka u niki ngame ndagurukite ndari ni ndio politics no igutue no ituike personal na cira tuikite personal no nginya utuikire ciana ici cingitio irima na haha thirikari mundu ucio angiaririe ndatumagirwo message ni andu ta 30 kumbe othe ni ka WhatsApp group ga createitwo
kanjikagiria message ciothe cia rume na njaragio uru andu aria angi na nima maundu macio nimekikire no ni ndiraikirio njariririe na ninga kena ngoka ngaugiriria Sasa gũcituka andũ makoragwo me wĩra cio nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo othe mahetwo milioni ng'ima milioni 5 milioni 10 manjikagerie macaprayage information ikinyĩre andũ kũgerera Wanjirũ marĩ wĩra na niĩ ndĩ bũrĩ ngiuga bũrĩ haha mbu no gacoka ũgathũkia rĩtwa biũ ũndũ ona ũngĩgũthwo mũndũ ũcio ndũngĩmũhũrĩra thimũ mwĩra ũrahũrire ũkũria ũnjũĩ atĩa mũtakĩoyaine na mũtakĩrĩ waria nake tũkwaria na thimũ we wanyandĩkĩra message ya kĩrĩa Mios andũ nĩ hĩndĩ maramenyire video ĩno yakire ndeto ici kĩrĩ cia tene mũno afternoon I was privileged to have a meeting with Coventry Road Mayor Councillor of Malmuton at her mayor's para in the Coventry city ndeto ici cina mwaka nĩ rĩrĩa mathiĩte gũtwara kĩrĩa mena mũhiki ũrĩa wake matuĩkaga nĩ mekire atĩ anga mathugumo rĩrĩ ti cia rĩu Coventry Freemason hosted their annual nĩ ici ciothe irekĩrirwo ira nĩ hĩndĩ andũ maramenya rĩrĩa tũmwĩraga ũhoro wa mũndũ ũyũ ũkamuga nĩ kũigĩrĩrwo igagĩrĩrwo ũguo nĩguo kũrĩ na ũguo nĩguo gũgũikara ũguo nĩguo kũhana thimũ akome mũndũ ũtekũhũrĩire haha rĩu tũkwaria baadaye rĩu mũndũ ũtarĩ ũndũ kwendaga njuge kaũndũ na ndanahũrĩra thaa ici kũhũrĩra baadaye ndahingũra message ciothe no ndirĩ message ndĩrona nyingĩ nĩ personal, nĩ stories cianyu personal mũndũ akĩhe ndeto ciake personal nĩkĩo ona ndakiriki ngamĩtharia ngeherera ndeto iria ndĩrona ingĩ ndanonania ndatinda ngĩcokera cia mĩkora mĩtheri nakĩo nĩkĩ arauga ndarahingũka good morning and praise the Lord for ndiamenyire icio nĩ ndũ
Prophet Dominic nikiuga. Sitakaa sana juu utiari nkio tuhinge nawe so tukio ciugo igĩrĩ ithatũ tũgeka atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ihorio gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ, ũhoro mwega nĩ ũyũ. Yes, kwambĩrwo atĩa? Kaĩ kairĩtu gathaka atĩa? Nĩ gakũrire. Gakũrire aca ti gakũrũ o ũrĩa tũkuona TV-inĩ. Oguo noguo ndahanaga. Ta mageithie mere wĩũ. Njĩtagwo Mercy Karũngari. Andũ manjĩtaga Karush. Nĩyo mananagia. Arĩa mũĩ merĩ Karush ta guoko igũrũ, guoko igũrũ. Mũndũ enda mũtumia guoko igũrũ. Nilichoma. Wachomire nye mwachomire Kenya mũtingĩcoka. Ndũngĩagũcoka nĩ ũndũ wa mũndũ, ningĩ ĩyo ti thirikari nĩ kanitha. Ati mũndũ rĩngĩ gũtakĩrĩ kĩndũ andeithia nakĩo. Igua rĩu. Rĩu njũĩ hahũkĩte nĩ gũkuona nĩ waingĩra. Okũhũrĩra thimũ rĩu we nĩkĩ ũreka we hera hau. Yes. Arĩa makũĩ guoko igũrũ o ũmwe nĩekũmenya Lucinda Rucia. Yes, simujui I will Google her.
Haya, ocio ati niko gugu mwire wi mahutiria nini. Ndagwa Masi. Mhm. Ndagwa Masi. Watu wananidanganyaga kama Karush. Moja taka Karush. Yeah. Mimi niko founders wa Kanyari. One founder wa 310 no amutungeire 310 aria mutamenyaga 310 nä ndå atwä wecirä atia nä getha mwambä rie kanitha ga 310 Ilikuwa tu njä raga ndå ilikuwa tu nä må ndå ngamarehere amahe å horo makamaka Mothe ndĩrabahe tu ũhoro mũhutĩrie details juju icio ingĩ tũkamahe wega hĩndĩ ĩyo ndagĩka arabu 10 rũciũ tũkamahe ũhoro wothe rũciũ kamahe ũhoro wothe na ndũkoe thimũ ya Kanyarĩ ũmũthĩ akona ota ũkũrĩha na mirioni 10 ndũkarie aca nĩ njũĩ nĩ wokanina ngĩinainia thĩ yothe maũndũ maingĩ mũno very deep dark and deep tũtarĩ twaria haha mangĩkũmakia mũno tahutĩria andũ hanini hanini juju o ũrĩa founding mũkĩbaundi kanitha ga 310 ono arĩ mũtumia wa Kanyarĩ wa mbere ihu rĩa mbere nĩ wakuĩte Tibeti arĩa mũtoĩ ũyũ nĩ wakuĩte mahe horo mahe harĩ we mwendagire kana gako getagwo Keilan kale kahĩ but mtoto wangu alizaliwa kwa kwanza akiwa kijana ndangĩendekanire kũrĩa koguo arĩ irigo kũringana na kauti hutia hanini andũ mamenye ndĩmwĩre andũ monaga andũ magĩthiĩ kanitha maugaka kini by the way kutoka hiyo siku sijaingia kanisa ya mtu by the I'm counting 11 years I've never been to any church and I'm not even going to any church anytime possible but I believe in God. I kneel down in my house, I pray and God answers my prayers and I don't want anything else about the church or anything to do with the pastor or somebody putting hats on my head. I don't want. I canceled that thing. It is my since 2016. This is my 10th year. Sijaienda kwa kanisa. Nimejaribu vitu mingi sana mpaka kuongeleshwa, kuwekwa mpaka kwa live but Ngai wakwa akoragwo na hinya. Na Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku. Ona rĩu araria to Jeremani ndararia Kenya ono no gaithagio thimũ-inĩ hĩndĩ ciothe mũkerwo nĩ arĩ mũtumia Jeremani nĩ ũyũ Nĩniũ njĩtagwo Masi andũ aingĩ manenagia Karush Karũngari hiyo tutai mbeca biũ perekani tamere icio mbeca marutaga ũraithiaga oi nikuja by the way nilikuwa holder wa kale kasimu ka kwanza kalikuwa 0720486289 ona mũthĩ ngũciaga goke muoyo tukaigagĩra mbeca tukionoragia Ngai hey mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa tunaenda ku exchange pale place na exchange waka pale kulikuwa na hii mounting ya Kimathi hapo kuna exchange kwa hapo unajua simu ilijaa mara 3 mbeca nĩwe mbeca cingagĩra tamere no wagũraga nyamũ iria cietagwo atĩrĩa cia gũtukania andũ mũheni andũ mũthenya ũrĩa gwatunyitirwo nĩ Jicho Pefu ĩyo arĩ kuo indo icio nĩcio magũraga tatarĩria twacigũraga harĩa rĩrĩ twagũraga by the hiyo patasa Kamanga nĩ twagũraga ona harĩa bus station ĩrĩkũ kama umeangalia bus station kama unashuka chini ukiteremka chini kama unaenda Marikiti Oraleta marigiti yake mistia hau kona-inĩ ũguo harĩa raini-inĩ ĩyo ya gũthiĩ kũrĩa kwa kanitha ya Wanjirũ kuna chemist kwa hapo hau no mwagũraga pomaganĩtie ĩno yeah that is where you used to buy it mũgathambia andũ atĩ nĩmahona cancer magũrũ wale wĩra wĩtagwo wĩra aria hutĩria andũ hanini rũciũ nĩ tũkahena show yothe ũmũthĩ nĩ highlights ona kũrĩa nyandĩkĩra message ĩngĩ ndakora ndamwĩra kawĩ live kawĩria anjĩra ndĩ haha show-inĩ ngũthimagĩrwo haha nĩ haire ũhoro ngĩma ici ndikoria tone deep mũno icio tũtikoria ũmũthĩ reke tũrĩarie atamba mahutĩria wana ũcio wothe wĩkagwo kũu we warĩ founder ni founder akĩrĩ kũhe nĩ mũhenagio nginya atĩ twathiĩ kũruta mĩthaiga kana kũrĩa twathiaga kũu ũtukũ tũgatiga twathika mĩthaiga arabu mũgathika mĩthaiga rũciũ mũgathiĩ mũkaruta ĩni njĩraga andũ mũkĩigua matumbĩ mũkera andũ nĩ aroge mũkera andũ nĩ aroge atĩ nĩ mwakirwo matumbĩ kana ngũkũ kana ikara handũ hamwe thimũ yaku nĩ ĩratinĩka
Ni network yakwa haria ati njikaraga ni ndagata handu rucio ndagaka ni atuheo ni muthi kai nä ndeto nyingä nä ndeto tå kå heo mathaa merä må kå heo må inaine nginya kå ndå gwä kagwo sacrifice bara nginya sacrifice ya thakame nginya baka rä rä a må kå igua ndeto ingä må kå inaina må gwe thä nä hanyu å rä a muona kanitha tiguo må kamä ona hä ndä ä yo na hunjia arä othe anyitanä ire nä manyitanä ire arä othe mahekaga sacrifice cia biå gå gakua andå tamere kundu twakagira nginya maguta ma vaseline gatagati wa ciara ona gatagati wa ciara mwekira maguta ma vaseline na ndubati ku fold ciara ciaku uguo bati gwikara straight uguo nä getha cindano nigetha wekira macindano guku ugathi guthambia mundu moko macindano makagwa maini ukamura mwe mwiri-ini wake må gathå kå ma arä wä ra ta tå hutä rie rä rä Elizabeth ng'ang'a nä thengio nä gå ka ta tå hutä rie rä rä å horo å må gå thiä kå racia kwa beti må gä thiä gå twara rå racio rwa kanyarä kwa beti rä we warä na ihu nä guo mwathire na tå hutä rie rä u tå hutä rie twathire nake muthenya wa mbere aikwa imepangwa by the way she forced the whole thing ni ngai mutikangue turekei mutigakue ritå å nä kwaria ahå rä ire thimå rä rä onire kang'ethe haha akä aria akä ona yani ndeto cia beti ciaumä ra aria akä ona ndä rathumbå ka må no tå gä caria justice ya beti nä guo å yå anjethire akä njä ra ndeto ici tigana cio cirå cinä ndipu å kä rora å reciria ina thå nyingä må no ona ini manyitanä ire na hunjia ngä å ru må no tiga gå å ndå wanganirie ndeto ici akä he horo wä na guoya må no nginya ona ningä tigä ra ngä rwo nä andå wonaga mekä rä te nguo andå nä nyamå tigana ndeto ici nä nditå å kä rora å rona na kä njä ra ndeto ici nä kå rehere thä na må no thä na å tarona na maitho ma andå we å kinyä ranä te nacio ti ndeto wagä rwo nä kwaria rekeirwo marwe na family hutia hanini okay first time ndamenya na initiation ya Illuminati ndekegure ndamenyaga kana nä agåthiä kå u akua serious akata huyu mtu so alikuja tu kuchukua pesa and then she was like she met somebody who is so single and na kalala naye na kapata mimba so she was expecting like it is a walk over unaona so the first time hata nilipigwa simu saa 8 hata tulikuwa na yeye by then nakumbukaga hiyo story yani okira inde picture na ndamenya we girlfriend ya Kanyari na makenjia ko date we ogithimira okirorera okenjia kwiroragĩra nge maitho no ndambire ku ndamenya na ingira thiini ni ndambire kura to ndingĩendire that whatever na ngĩcoka maira makwa marĩ ma mobile na ngĩthiĩ Mandera na ngĩruta wĩra kama 5 months ngĩremererwo tondũ wĩra warĩ mũritũ mũno ngĩcoka ngĩcoka rĩu Nairobi na ngĩikara Umoja so that was my place nikapata yako karibu kupata mtoto lakini mimi nilikuwa na pressure mingi sana I think mimba yangu ilikuwa before after yake kogwe wagĩa thutha kana no rũracio rwake mwathie na mamu wao nĩguo wanjĩrĩte aca twathire na Kanyarĩ mara ya kwanza tũkĩingatwo no amũingatire mamu wao atumĩrire takĩ nyina Beti kogwe nĩ akũya angĩkona no akũmenye we nĩ ũratwarana naye rĩrĩa ũrĩ mũiru ona nĩ no kũingĩ mwĩra mũroka atĩ mũtarĩ na thuri tukiumĩrie takĩ ona matiatwarĩire nĩrandigirwo ngari ndĩumĩririe ihenya takĩoka kũingĩra ngari ĩkĩnja huko ni kubaya sana nĩ nĩ akũmenya Chaimoko na ikaraga Britain nĩ akũmenya aiga this is the mother of Kanyari baby mama who died in Dodora mwana kwe kwĩrĩire Dodora ithe tiguo aca Umoja tu Umoja ti Dodora nĩ Umoja ona nĩ andĩka Grace Neema nĩ gakanaga mwene kana karĩa ga Kanyari gakwĩrĩire Umoja in house burning huyo amesema the baby died nĩ kahĩrĩire nyũmba nĩ mwaki kahĩire gagĩthira ndahĩire gĩthira yarĩ carbon monoxide no gakahĩire gagĩkua ithe tiguo gakwĩrĩire hau on the spot gakwĩrĩire nyũmba thĩinĩ kana thibitarĩ nyũmba thĩinĩ nĩ kahĩire gagĩkua so anyway ũcio mũgĩthikana ũcio mũkĩ move on na ndathikire mwana ũcio wakwa by the day week gũtirĩ mũndũ wathikĩire ona gũtirĩ mũndũ waheire onake no nĩ aheire ngiri 20 icio ingĩ nĩ ndeyetheire na gũtirĩ mũndũ onire ndathikire mwana wakwa wiki ona mũthũkũmĩte mbeca icio ciothe gũtirĩ kĩndũ angĩkũhe mũndũ ũcio kuna mtu ameisaidia by the way mũikare hau
acio me kuu thiini ndateithagia no wake turakiona ni ateithagia Nĩ mbaya watu magateithio. Rĩu thaa ici rĩrĩa rĩraumĩra nĩ rwagũteithia. No kĩndũ kũruta ciringi yake kũheana. We. Ndiyo makorwo mandĩkĩirwo atĩa. Somebody remember that was a sad story. Yeah. sad story Yeah. rĩu wenda atĩa ndũkanoga tũhe rũcio kana gũtũhutĩria mũthĩ tũhe highlights mwĩkĩenda na kanda Heanire highlight ya mwana wakwa. No ndĩmoire highlight ya mwana gũkua. Kuma hau twatwambirie kuma hau no. Ya, mwana wakwa niĩ ndirikanaga mũthenya ũcio kwarĩ kĩroko. Kwarĩ Monday, it was on a Monday morning. Ndaikaraga harĩa Umoja Stella. Unaona pale kwa kona Umoja? Harĩa gakona karĩa mũndũ he gakona gakoragwo harĩa andũ makĩragĩra magathi down home. That is where I used to stay. So in the morning I was picked up in the morning kama kawaida. Hiyo ni time ilikuwa ya 310 pesa ilikuwa inaingia nĩguo oe ndeto iria njiguĩte rĩu ona cianjĩkĩrire guoya ngĩeheria thiĩ na mbere ndia gũthoma message wetu thiĩ na mbere alafu rĩ niĩ rĩ akĩoka he was to pick me he was ilikuwa holiday ya kila mtu but he was picking me every Monday in the morning at around 9 or 10. Okay. And so that morning he picked me up na ngĩikũrũka na mwana wakwa ndaikaraga second floor ngĩikũrũka na mwana wakwa kĩira ndĩmũnyitĩte na akĩmuoya na kamhag lakini mtoto wangu hakuimpenda juu hakuimrecognize alikuwa anasema hampendi reasons I don't know why na kamshika kana siragia tu wake ndio ni wake tete doi ndio unajua mtu akiwa kwa hizi maroho zingine si anajuaga tu yeah so alikuwa anajua tu. So that time I was before nilikuwa na msichana nilikuwa naitwa Beth kalikuwa ka house girl kangu nilikuwa nako nilikuwa nimekatoa church na nilikuwa nimekaa naye vizuri sana. Unfortunately kwa hiyo plot yenye nilikuwa Beth akaolewa. So akanisaidia nikatafuta ni msichana mwingine mwenye alikuwa anakaa na mtoto. First born yangu alikuwa kama class 6 by then. So alikuwa anachukuliwa asubuhi na bus and she was coming late in the evening. Na alikuwa anadropiwa tu hapo kwa gate. So first born yako ana shida. So I remember that early morning. Nilikuja na mtoto tu. Mtoto ananikatalia kabisa kushuka kutoka kwa nyumba. Mtoto ananikatalia kabisa. Nikakuja na yeye chini nikamwambia salimia mtoto akamsalimia alafu akanirudishia kwa nini. Akamsalimia hi Kailan, nilikuwa kaitwa Kailan. Hi Kailan, yeah. Poa na akamwacha. So hiyo time ndiye alikuwa ananilipa so me I had money. So nikalipa msichana wa kazi hiyo pesa. Nilikuwa na pesa I think I was paying like 7k. So nikamlipa pesa na nikamwambia achunge mtoto. Hakushughulika na mtoto, mimi nikashika mtoto. But by the time I was giving out that kid back, huyo mtoto hakushughulika. Hakutaka kuchukuliwa na msichana. Mtoto akanililia vibaya sana. Akalia, yani ile excess mpaka nikafeel. Akalia vibaya sana. Mimi mpaka nikashindwa what has happened. Sijaiona juu mimi mwacha kwa nyumba tu namwambia mama is gone like ananiwevia tu. Siku kalia sana na kalia. Na I had to go because ilikuwa tu kazi na sasa nikaacha mtoi na nikaenda. Then tukaenda tukanunua huko kwa maploti zake huko Ruai ndio ilikuwa na hizo ploti zenye zilikuwa huko Ruai tuka pay what was supposed to be paid. Then I had the main account number and then he was like wacheni twende hapa nito nini na please plan nitago hapa Utawala Furaha ama someone can write for me. It's a posh place. Pale nini Utawala. Is it Furaha? Kuna posh hotel iko pale Utawala. Sikubukagi hiyo jina. So we went there, tukanunua 4 cousins and then we sat there with our books. Na simu na I was just monitoring whatever was doing. The TVs were doing and all was okay. And so after the money was sent, tulikuwa tunatuma kwa account. After everything, so we just sit there. But around 2 p.m. ndio nikapigiwa simu. Nikaambiwa ati nyumba inachomeka. But by then, alikuwa ameninunulia pombe, so me I was drunk.
ashirika Yeah. riwa munyiwa na pasta wanyu aturage muri ndio kwa nimo ikanyari ni pasta tamere ni uguruki Si najua hata atu watu ni si wa uguruki TikTok kanyari wanajua ndari harufu. akoro akinyuagira Si live na iko na Sahara, TikTok it is a Furaha. It's a nice hotel. Very nice, comfy. Ni ile room moja ni kama 10,000. no akwama we soka ni urora kani yako irora ni mundu akuhurira na nikio ni ajia kurehe tahutia link rĩngĩ ũcoke hutia link hutia link acoke nĩ gatũhende tũmũkamaka rĩ mũrigo ici nĩ ndĩ tũreingĩrĩtie ndũ iria njugagĩrĩria gũkũ maũndũ andũ mahana kumbe othe nĩo ndetonyetie ndeto-inĩ ingĩ nditũ mũno tangĩhota ona kwĩruta ici rĩu nĩ iria cia iria mũtũire mũcaragia ndeto mũkauga nĩ ya na tũtikĩmenyaga nĩa ndakwadi na ndirakuona gũcia nĩ internet yaku Internet yako najua. Unaniona sahi? Sahi nakuona umeingia. Okay. Iki drop narudi kwa nini kwa hiyo kitu chini, si ndio? Msijali. So me I had flashback and kufika pale ni kama alishakuwa sense hiyo story juu alichukua simu yangu na akaongea na kila mtu. So by the time I arrived ni mmoja pale nikapata brother yake Waweru, nikapata sister yake Wangari wako tu pale. So Wangari kana wao. Kare kare gagukua kairitu kana. Kuna Wangari na kuna wao. Yeah, nikapata wako huko. So mtoto alikuwa ametolewa nje. Na sister family ya Kanyari yote ni kuwi. Yeah, si wananijua. Okay. Sasa ndio hapo tukakaa mtoto mimi sikutaka kuona mtoto by the way. So mi Renawi nikapitia huko nikaenda mpaka down home nikaenda kukaa hapo. Tukaenda hapo na Wagari wao. Mimi nikamwambia sitaki kuona hiyo kitu. Sikukazusha vita juu nani walipata mtoto amewekwa nje. So the brother fought so much. Brother by the way is a fighter. Atakaje vitu kama hizo. Mwangi. Ule Mwangi ndio Waweru ndio tunaitaka Mwangi. Mwangi ni last name, ni surname yao. Ni surname yao ya. Ndio akakuja akanini wakaleta shida sana, sijui watu wa media walikuwa wameitwa, so he was avoiding all that stuff. So mimi nilikuwa nishavuka hiyo barabara nikaenda mpaka huko Donholm. I was confused by then. Ndio sasa akachukua mtoto na akamweka kwa buti ya gari yake Waweru, na tukaenda mpaka Donholm. Tukaenda mpaka Buruburu police station. Tukakaa huko sana before tupewa nini Obi. Ndio sasa tukapeleka mtoto ito nini Chiromo usiku kama saa 4. Yeah. So I ended up buried my son alone. Nisikuona mtu. Bodies, I never saw anybody, but he sent me 20,000, I remember. And even before I buried my son, tulikuwa tumekosana na hiyo siku kama na bury my son the previous day. Sijui alikuwa ameambiwa nini na kina Dominic kina wenye walikuwa huko. So me I just went to bury my son. Dominic mgani ke muthuri kire kirari wakakande kana Asha okaga live akora oko unokaga live ucio ni wita pie gwake. Asha pie wake ndakoro ndahusikanaga nake is just a pie. Kuna mwingine ako huko na kinono tu kijama kinono tu hapo. Tulikuwa na yeye huko hiyo time yote, but he found me there. Ndio na mamu wade guka mathiko. Ndio dimenyaga ni don't follow their things by the way. Me ngode iga mathiko mama mwana waku gutire family member guka. Nobody, I tell you nobody. By the Dominic ndiye alikuwa the person when alisema alikuwa anawaambia msiende huko mtapigwa mtafanya. Botige koko mathiko koko mundu arikia gukua matiokaga mathiko na marageretie muno ma marokirwo ni umwe. Ona Grace akua na kana gake matiokire. Matiendire kumenya family yawe kumathika atia. Ni maundu ma Grace ndikikwira. Grace alikuwa best yako, alikuwa girlfriend ya huyo brother yake. Waweru But alipokufa wakuja kitu Grace alifanya.
Ile kitu Grace nani Waweru alifanya, aliona Grace alizikwa kwa shamba ya Waweru. Oh, ni amuthikire ucio. Waweru ni atikirie Waweru ni pastor Mwangira Kayole. Akorwo Kayole kana akoragwo ku brother ya Kanyari. Ni dio no ni njui ni amuthikire na githika ginya mwana ucio. Oh, ni athikire muka na githika mwana. Ucio nekire wega. Ndagagutire gute mundu. We, riu mugitigana uguo muranirwo hindi iyo no ni mukiaranagiria na Kanyari. Tulikuwa tunaongea lakini ifika mahali mimi nikaboeka. I don't like somebody who is so arrogant like, sitaki kuchukua simu yako sijui naongea na nani sijui. Me I was like, I don't like. I'm past beyond that by now. God has blessed me by the way. Sizi lalamika. Hata mimi sasa nasikia mpaka wanaongea huko sijui anawekaga watu wakiwaambia anarada huko Ujerumani sio mimi am just Jethro, au ni wengine sasa wa brother Kanyari. Rado na fili ulutaga wira ni mweritwo ni munabii. Maundu ma grace sio nawe na andu. Mimi nakwambia siku moja ilikuwa I think it was my son was born in 2012. Sky by the way, Sky alikuwa amezaliwa Sunday. My son was born on a Tuesday. The same month, August. If I'm not wrong, August, September hapo. Do me I don't follow anything yeah. But my son was born premature like I gave birth to him when I was 30 weeks old. So lazima angekaa kwa nursery Kenyatta. But nikiwa Kenyatta nisaidia sana by the that one I cannot complain. He was sending me anything I wanted. All the bills and everything and money and whatever was needed alinitumia. Yeah, that one I can say. So okay, after I gave birth to my son, ndio nikatoka nilikuwa nakaa umoja pale Deliverance. That was my first destination kutoka venye nilitoka Buruburu. And I remember one day tulikosana huko Chokaa na nakumbuka nilipigisha vita vibaya sana na watu. Pale nilipigwa. Nishaipigwa. Aliniwachilia kwa wafanyikazi nikapigwa vita vibaya sana mpaka nikarushwa nje ya gate. Akakuja kanirudisha. But in the evening I managed to run away. So that is mimi nikatoka na nikaenda. So mimi nikaenda home umoja. Grace naye akanipigia kaniambia wamekosana na Waweru. So tulikuwa tumekaa pale Mama Lucy. Si unajua pale Mama Lucy kuna hospitali ya Mama Lucy. So tulikuwa tumekaa hapo kwa Mama Lucy bina Grace. So we were just contemplating what is not happening. Grace naye si pia yeye ni kama mimi. Unaona? Ni wale watu mko na watu lakini watu wako na watu. So we were just like what is not happening. So tukakaa hapo tu tuko na stress. What are you going to do? Tutatoa pesa wapi ya rent, food na nini. Then I remember there is a woman who came to us. And that woman came to us. Tulikuwa tumekaa hapo chini. Na ndio akatuambia aje, habari zenu? Tukamwambia mzuri. Akakuja akakaa mahali tulikuwa. So me was like who is this? So the woman was like maboni. Tukamwambia si tuko salama. Akatuambia mimi nilikuwa napita hapa na mimi nilikuwa naenda kwa kanisa lakini nimepewa ujumbe na Mungu juu yenu. So mimi nikamuuliza ujumbe gani? Akaniambia uko na mtoto lakini naona mtoto kwa mikono yako lakini huyo mtoto atakaa kwa mikono yako. So I asked her, unasema nini? Akaniambia mtoto namuona kwa mikono yako lakini kuna kitu ilitolewa akiwa na kwa mimba yako. So namuona kwa mikono yako lakini hayuko. So me was just like it's okay. Then akaambia Grace, hata wewe watu wanasema uwezi pata mtoto lakini in a few years Mungu atakupatia mtoto. But unfortunately huyo mtoto atafikisha miaka 7. So I was like Tondu mwe moko-ini moru no mutire na habari. Sasa hiyo wako kwa mikono mibaya na wajui. Tutiramenya na gutire mundu. Na ciria no ukoni no matiukaga kwina undu ungi. Murona maundu physical. Mundu ekire maundu make tu sasa mimi ni was like no mundu ithaa riake o mathaa maria tukoragwo. So akamwambia Mungu atakupatia mtoto lakini mtoto atafikisha miaka 7. Grace alikuwa anajua hawezi pata mtoto.
juu alikuwa na shida na kizazi yake. So akatuambia kama mko na akili na Mungu arene, mtoke mahali mko because I see all of you dead. Kama mtatoka mahali kwa muombe sana na mkae kwa maombi. Akaniambia mtoto wako hatakaa sana, utaenda. Na akaniambia pia wewe uchunge sana baada ya mtoto wako kwenda, kama utakaa tu pale hautakaa sana. By then nilipeaka miaka 5 ukufe. Nakaambia Grace mtoto nakaambia Grace, hata wewe pia mtoto wako atazaliwa, na mtoto wako akikufa hata wewe una maisha, itabidi muondoke mahali pale. Mi by then hiyo kitu nilichukua kwa nini sana. So after my son died, that is when I after 1 year, that is when I realized, I was told if 5 years go on like haujatoka mahali pale, things won't be the way you are, you'll be dead. And by then I can say it was because me, that was the time I was dreaming like I'm dead. I could find myself put in a coffee, unaona, hulali, una amani. That was me by then. But one day I woke up and I prayed to God and I fasted for 7 days. It was dry fasting. I was just drinking water. Things became tough and tough and tough and tough. I was a nobody. That's somebody who was taking everything like 3 times and whatever. I became a nobody in the whole place. So everybody was told to abuse me, to insult me. They were even, tulikuwa tunaitwa mkutano by the way every evening. After every 2 hours, tunaitwa mkutano, mnaweka viti hapo. Kazi ilikuwa ni kunitukana, but I knew my God. So after the 7 days tuliambiwa kila mtu abebe vitu zake aende. That was my beginning. Let me say that was my beginning. And I left that place with 200 shillings. No hindero mwana ni akwite na gathiko. Hakiri tirohoka wecirie ure. No hakiri bado itirecirie ure kundu guku uri kou muriage nyama. No muhihagia nyama ure kuhihagio. No ciahehagio. No ni ndirikana gwika undu nderirwo ati andu mahihagirio nyama nigetha matigathi kundu. No ni nderirwo uhoro wa kuhiria nyama andu matigathi kundu. That is when my mind was like, this is bullshit, I have to come up. Okay, me, I'm not smart, but I'm smart. I'm street smart. Niguo ndaiga atiriri. Hindi no wakumburira nyama ici ciohagwo nigetha cihihagirio guku andu moho guku. Mwanyire nake aica agikwira. Genyita kaundo kau. So me every time watu walikuwa nasema nyama nilikuwa na leta vurugu naenda home. So me for like a whole year never ate those meats. Na hindi kungia hehirio nyama kanitha kundu gukua. Itihagirio kanitha ihagirio muciĩ. Ciaherio muciĩ gutire kundu mũngĩthiĩ. Nĩ ciaherio muciĩ riu ni cia kumunyita muikare kuu. Mutigathi. Hindi ciahehagirio muciĩ. Muigĩtwo muciĩ muri othe. Nĩ ũndũ wa TV station, nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa maheni. Rekara kũrutwo othe na ndũngĩ. Ona watu unasikia watu wakisema huko online wasema ati ukiingia huko kutoka ni gumu. That is true. Geti yake huwezi toka unless uruke juu. No kinyemenya kule urathi na kule urathi. Cabi cigaga kule mundu raiga cabi icio. Uti kundu ngithi. Koguo nĩ ta ũkidnap andũ. Maikaraga kũ mũrigana. Ona tanu twona akondu maikaraga kuo nginya utuko TikTok uko no marathi ukahiuka ku menyumba thiini. No tondu marare makahuna matingĩruta kũ. Kũ ikara andũ. Hakuhe thate kana 40. Andũ thikũ ici njigua ona nĩ igana. Kwĩna andũ ta igana rĩmwe kũu thĩ. Nĩ magũika tondu rĩ nyumba ikĩrĩ ithatũ na nĩ nene na nĩ 1 floor. Atirĩrĩ na no kũ TV station ire. Andũ akũruta wĩra wa maheni no waya mekũrĩa mahũna. Yeah. No rutire andũ wĩra Kenya ni maĩtĩkie nĩ kũrahonanio na nĩ arĩu. Ta tutarĩria ta hũthĩra phrase ĩrĩa ahũthĩrire agĩgũtarĩria atĩ ici nyama rĩ irĩagwo tondu niwe wagĩkwĩre mũrĩu. Ahũthĩrire aririe ta atĩ ataria na gĩkũyũ ũguo ũraugire. Alisema tu hata baadaye mpaka sasa akasikia kitu anashtuka sana because he just said like it was just a normal sentence. He was like andũ aya nĩ mathire mũno, nĩ morire mũno gũtikwĩtae na andũ a wĩra no nginya athĩnje. That is what he said. So me I got it and I was like athĩnje. Andũ nĩ gũthĩnjĩra mathĩnje. Andũ marĩa nyama. So me I got it. No matirĩ mamenya nyama ici ciambaga kũrutĩrwo nĩ igongona rĩkoragwo rĩkĩrutwo igaitĩrĩrwo handũ aya angĩ nĩ nyama mararĩa thakame ĩ wĩra. Yeah. Njĩraga andũ no gĩthi kanitha ũmenye kũrĩa ũrathi kanitha no kũrĩa ũrathi kũhoera Ngai akũhe. Ndingĩthi kanitha ya mũndũ ndingĩthiĩ ndĩna mĩaka 10 nĩnjĩkue Ngai no niĩ ndingĩingĩra kanitha kwa mũndũ because that is all bullshit. Kĩrĩu nĩ wagereire rĩu kĩrĩa moko-inĩ ma mũndũ mũru ũkĩmenya gũtirĩ kanitha. No gĩthi gwake wathiĩte gwĩka atĩa rĩa mbere your first time kũ visit kanitha wa Kanyarĩ wagĩrĩte kĩ?
Oh, that was my whole family, like my mom, my sister, and I was a ndarika orphan. So rio ora ndagite nake mwana riwe ndethaga solution nake ati ndwandeithie muturire ni guti kindu andeithirie ndakinya ni rio bia kindeja so ni ndathite gwake nigetha Uhoerwo. ahoere muthuri acoke Uhoerwo muthuri acoke. Murere mandane mwana. yakajibona na ndirikanaga Uthi kuhika. ndari hao 7,000 hau buruburu manjetirie TV ya 7,000 ndatigirwo nginya itarĩ na mbeca cia kũhe mwana Atabotige wakwa ate irio. ndori kindu wambire kuhotha TV. Ndahothire 7,000 iria ndarĩhirwo mweri ũcio ngĩtigwo nginya itarĩhĩte nginya rent. Na rĩu nĩwanjĩrire tũcemanie harĩa atĩ rĩu ndĩranyonire by then sasa nimezeeka, that time I was just a beautiful girl, so ndio I think akaona kuna mkapadio kanadi tucemanie harĩa rĩrĩ umoja harĩa hashifu, but then he was staying pale kwa chief umoja hapo kwa chief akĩnjia ndĩmweterere hau themu rĩu nani na mathĩna makwa na ndiriona kĩrĩ ngĩmweterera Kigia muthuri. Ugithi kuhu. Aliniambia katapaka hiyo mti yake mafuta bwana atanirudia. Oh, hau nĩho mwambĩrĩirie ahaka mũtĩ maguta akome nawe akũitonyie maguta. Kanya nĩ mũtindĩki wa maguta. Nĩwe kĩhaka mũtĩ maguta mũgĩkoma akũmote wega. Anointing itonye wega. Mũthuri ndacokire ngĩgĩa mũthuri. Nĩmũiguĩra ũhoro wa gũtindĩka maguta mũigua tarĩ ũgũrũki twaragia. Ũyũ rĩa mbere athi gwa Kenya rĩambire gũtindĩkĩrwo maguta. Matonye thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha makĩrute anointing ĩrute wĩra mũthuri acoke mũciĩ. Ũtindĩki woma. Gatana gothe mekũu nĩ matindĩkĩtwo atĩ nĩ andũ a wĩra nao mamũrũagĩra kũu. Kũhakwo aka mũtĩ wake maguta. Anointing oyo. Anointing ĩhũthĩragwo ũru ikĩndĩ mũraha nĩ maguta ma gũte nĩ maguta ma ngoma nĩ mati ma Ngai maguta ma factory mũhenagio namo. Maguta ma ngoma. Kende nawe na maĩ ũrarĩbe bafu ndĩrabe mwĩrĩ gũkĩa mwĩrĩ kiuma no tigia maĩ macio ma maguta na ma cumbĩ nĩ ma andũ maingĩ makoragwo me innocent. Rĩu hĩndĩ warĩ innocent we rĩa mbere ũgĩthiĩ. Nĩgetha mũthuri acoke mũciĩ no hakire mũtĩ maguta. Agũtonyia anointing ĩtonye mwĩrĩ. Ndiye mũndũ ũngĩ ndamenyete o mũthuri wakwa, so he was the second person. You can imagine, so I didn't even know about Nairobi. Ona ndũngĩciria kana mũndũ agũtĩkĩra advantage nĩ mũhunjia no ũraigua akĩhunjia injiri wendo amenyete nĩ mũkora. Yeah. Icio ĩyo Kenya ĩ maũndũ mega mũno rĩu ndĩmwĩra Kenya. Kenya nĩ crime scene. Karayo mũkũhenia mũtume mbeca mũhenia mwĩkĩte mũthomero kwanza unajua wanakuwa ni ile kitu ya kusomea. Unajua hiyo ni ile gospel ya mnakuja mnasomea mmekuja huku hata hauna kitu na umekaa chini na hata huwezi simama. Leo niona kakilipu alikuwa ameweka kalinipita kwa TikTok ati hata hauna kitu na uko na standards hata watu wakiiba huwezi simama. Sasa that is what they use. They hit you, wanakupiga unapigwa kabisa. That is what they do. So when you're beaten, you're like, I'm just a useless person. So whatever you have in your pocket, you just give it out. Niguo rĩu rĩ reke andũ mamenye atĩ maũndũ mekuo nĩ kwa mothe ũiguaga ngĩaria haha korwo nĩ ũmenyaga rĩrĩa ũthikagĩrĩria haha ũhikirĩte nĩ ũkoragwo ũkĩmenya maũndũ ma mothe ndĩraria ndamenya ndĩrauga. Ona maingĩ tũtikare haha tũhe thikũ ithatũ tũikare haha twari tũmahe mũcene nginya iria cia gũthĩnja mbete ĩgaitĩrĩrio thakame. Andũ mahe andũ ũhoro andũ aya nĩ a Freemason othe. Rũciũ ũkĩa wĩre andũ acio nĩa na arĩa othe ahusika na makanitha ma mothe manyitanĩire nao. Othe nĩ amwe kanitha ciothe ci Kenya nĩ imwe. Nĩ andũ matimenyaga ndauga mũgana tarĩ ũgũrũki. Now we hear from the horse's mouth. Nĩ kũmaka mũkamaka. Andũ mekaga ma sacrifice. Na initiation iria ciekirwo. Ni ndirikana he kamhunjia kageke harĩa Embu ningĩtakutumia hiyo picha uone huyo jamaa because that person pissed me like I was like can you even do this kainaga kũbĩrĩrĩka kaingĩrire ngari-inĩ twari nake no ni ndari hau thutha tondũ na mabuku ndari namo so kalikuja kakakuwa kanafikiri kuna mtu ako kwa gari nyuma juu tulikuwa na ile aikara hau mbere nake gĩciria arĩ wiki ayoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ hey mabaitũ niĩ manjĩra atĩrĩrĩ no nginya neane mũndũ. I was like, umesema nini? Kama tamenya maraja no nginya nena mundu nigetha inuke. Riu agigakunya gatikari akimafu. Akenyoni akenjeta mase. Riu ni ukamenyire ndari hau thiini. Ona. Kamuhunjia mũthĩ ũrĩ kũhunjia kana hunjia andũ marecira nĩ kamũnabii no nĩ sadaka karutaga andũ.
kwa nini kariko kwani sindakuonyesha nikakani sitakudoya mpaka nini yake kako huko hebu kana firirika kama kifiririzi na nikahiro kinya piano niwe na mbete yao itagiririo thakame andogera riende natigirire mona ngirite haha ri kwende tongiario korwo toĩ ũrandiru na ahunjia meho ndikuga uga na kanua rĩrĩ ũtonire kwĩ reality in reality wo Yeah, and I'm not afraid even to talk about aria this. mũtũthikagĩrĩria mũkahoyaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ riũ andũ aya ũigua angĩgweta haha nĩ reality tirĩtwa tu ũguo njugaga atĩ andũ nĩ affirmation mũgece nĩ ithako it's real na nĩ andũ mageragio nani kũngera ngero nĩ Ngai ũregaga nani koguo mũthiaga na mbere na kũhoya mũtikanae kũhoera nginya show ĩno nĩ andũ dangerous mũno it's very dangerous ndĩna ma evidence maingĩ mũno nĩ ũkira but too many people know me watu wengi wananijua hata ugascroll kwa screen wananijua naitwa Masi andũ aingĩ nĩ manjũĩ ũgĩscroll ni ndaikirio nja nĩ ũndũ wa kũmenya kũhoya rĩrĩa ndamenyire kũhoya no ndambire kuona mathara by the najua yeye anakuaga hivi anachukua mtu mmoja alafu anakuweka Simon Mbogo nĩ tũkũhe ũhoro nĩ egũka rũciũ nĩ akĩingĩre rũciũ mũhutĩrie ndeto nĩ wĩigue kũra mũrĩte arĩa mareciria atĩ andũ matiramenya mareka andũ nĩ memba kũndũ kũngĩ nĩ andũ me ũthamaki-inĩ ũngĩ na mathire nĩ kwenda tondũ nĩoĩ metwarire mendeire nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira niĩ ũyũ ndiramũĩ anjethire nĩ ũndũ wa ndeto icio akĩona Wanjiru nĩ ũthumbũkire mũno nĩ ũrathĩnĩka mũno nĩ ndeto citagũkoniĩ he ingĩ ũrĩiguaga ũkeherera andũ aya me ũthamaki-inĩ mangĩkũnjia gũkũthĩnia na mathĩni andũ aingĩ ngakwĩria ondokea hiyo story ondokea hiyo story ondokea ondokea hiyo story it is deeper it's deeper ũyũ na njũririe mũhoyaga na ũmere makũhoere ici ndeto ũrenda ũraingĩrĩra ici rĩu nĩ reality ahunjia othe ũgwetaga nĩ ndĩmoĩ nĩ reality ti kuga tu na kanua andũ nĩ affirmation nĩ ayo no magoje gwĩka maũndũ moru mũno na makũnyamarĩria nginya andũ andũ nĩ dangerous nĩguo ndĩmwĩraga nĩoka na eko gutia linki andũ nĩ dangerous mũno koguo mũndũ wothe ũhoyaga ndũkanone nĩ mahoya maku tarĩ matũhũ matiũrĩte angĩkorwo nĩ wetwarire kanitha ici cia makanitha mamothe me Kenya na nĩ ũrotaga maũndũ nĩ reality ti iroto andũ aya magakũrutĩra sadaka kũu kanitha thĩinĩ ũtarĩ na habari ugĩte andũ nĩ irimũ nĩ kũũru gũkĩrwo ndeciragia niĩ naguo ndamakire nĩ kũũru na family members angĩ makamenya na magakira no matirenda kĩndũ kĩa mũndũ matiraga mũndũ nĩ kũũru ta mere sacrifice ũrĩa irutagwo kana icio ũgatũhe rũciũ maũndũ goka rũciũ wĩ moto andũ magoka mamenya rũciũ kwĩna rũgano maigua nginya ikuũ nyingĩ cikuĩtwo ũyũ nĩ list yarĩho gũgũkuang'ania ũgakuang'ania kũrĩkuang'ania list ĩyo ikuũ igũthiĩ me list-inĩ ikuũ icio ciothe nĩ scheduled mũragiĩka tũhũ na hata sio hivyo waambie tu zile ziko mbele ni mingi na arĩa megũkua mwaka ũyũ na mwaka ũcio ũngĩ me schedule-inĩ kwĩ andũ maroĩ nginya ikuũ ciao nĩ ciarĩ igua ũguo rĩu ngĩyeheria mwathani nĩ ndaregana nao nĩ disconnect na maũndũ maya ndikwenda gwĩkĩrwo schedule-inĩ ya kũnyamaragio nĩ ngoma no mathomire kanitha cia ngoma nĩ tha ndĩramũiguĩra gũtirĩ gĩkuũ ũiguaga ũkaigua arĩ surprise tondũ nĩ woĩ hata kuna zingine mpaka nagojeaga nilishaambiwa so I know iria ciothe ng'ani agakua mwaka mũna ng'ani arakua hĩndĩ na ng'ani arakua rĩ na mwana wa ng'ani agakua hĩndĩ kuna demo alitumiaga message tulikuwa na yuko na kantumia message nĩ ndatũmĩirwo ngĩhahũka atĩ ng'ani agakua rĩ nginya date ciandĩkĩtwo tene no iwe na copy ya ng'ani arakua hĩndĩ na marakua arĩa marakua thera megũkua arĩa menao na arĩa meraini nĩ moĩ ndametigĩra rĩu acio rĩu ndĩraiga ndigwĩra maũndũ maingĩ niĩ tigana ina show yakwa ngenjokaga kũhunjia niĩ na ciaca ndikwenda mũthenya ona ũkĩhoya kĩroko keraga Ngai akũgita kĩndũ kĩa mbere na ndihoya maũndũ maingĩ hoya na reality no hoya iturĩ hingũke nĩ andũ arĩa ndiraga nao nĩ andũ very dangerous arĩa ngwetaga nĩ andũ dangerous mũno tulikuwa tumeitiana na huyo mwanaume mpaka alikuwa ananiambia ndikĩmatindie magĩkinyĩra mwana akuire atĩa ndĩgwo mwana arĩ schedule-inĩ ya kũragwo mwana nĩ arĩ akue
ona wa muire tu cio ngimerwo hamwe ni munabii mwana waku ndio kinya miaka mugwanja ni egukua na waku ni egukua na we ugakua hindi na uyo hetwo miaka 5 agithi kwihinga kuria ni kwagagire gukuerua ki uragithi Jeremani muire tu cio ni akuire na list ya list ni ya gukua na mwana agikua na thutha cio gukua ndu angimuteritwo family ta 5 na kugua family cio ciao cia ene ko gukuetwo biu ni kuria mathika muthenya ucio cio hebu kesho mkae chini niwapee story kwanza kesho kwanza ndapiga kitu tu nikuwe tu sawa ndemo ya mucene wothe rucio cio no muthe kwa thimu ya mundu no mwe Kenya tondu me gukoma gukania kwa ndaonia cio ndablockire cio ahujia mahota gukugiria kwaria nie ahujia takataka barutithanagia wira turamona nao makigeria kumunyita wega mamunyitirire mabicobu ma Bonoko ndikakuhe othe maritwa ma othe ai we ndui siezi if you want reke gikwira okorwo andu nimendaga wega cokai makanitha na monithio ni aciari anyu PCA icio makathoreki macio gutaga mbeca thiĩ mũkaute mbeca na kuna gutire ngoma na gutire macaitani gutire roho mũru ũgaikirio to matiũĩ gũikia uthia makanitha maya wigua atĩ receive ukoya moko amen what are you receiving, are you mad? Hakuna kitu ya kureceive, una receive tu mapepo na mashetani. Bete ya Kanyari atwarire kwĩrĩa kagira tene ni stories ya rũciũ mere moke rũciũ tene ndĩmahe mũcene bete ikirio mũhuko ĩkoragwo mũhuko ti atĩ ndĩngĩruta wĩra ĩrutaga ĩ mũhuko ĩkoragwo ciringi-inĩ ciringi-inĩ rũciũ nĩ woka gũtũhe icio reke andũ mamenyereria rĩ tũmũtũrĩre life is spiritual niĩ matingĩhota niĩ ndirĩ wa mũrũruka rwao ndirĩ wa mũhĩrĩga wa Illuminati ndirĩ wa mũhĩrĩga wakwa ngoma ndĩ thamaki wa Kristo Jesu nĩ mũthambia na thakame ya Jesu Kenya njo confess nĩgetha ngoma itikangore tondũ ndacithekerera mũno mũthĩ ndũkandamake itingĩgũkora itingĩngora kĩndũ mangĩka ndĩmũhithe thakame-inĩ ya Jesu ona reke twarie rũciũ tondũ ĩno nĩ nenehire mũno nĩgetha ĩgĩe cama tũkaingĩra nawe rũciũ thaa 5 cia Kenya cia ũtukũ thaa 5 cia ũtukũ cia Kenya kwanyu gwakorwo kwĩ thaa cigana Jeremani thaa 3 tukaingĩrania nawe nĩgetha ũtanjĩrie na ũtarĩrie ũhoro wa initiation kũrĩa mwarĩ mũinitiate nawe ũtonye ũtwĩre harĩa we waregeire acio angĩ makĩingĩra tuthiĩte harĩa mwathĩnjaga harĩa gĩthaka-inĩ ici ciothe ũgatũhe rũciũ nĩgetha kanitha kaiyũre mera moke tene rũciũ moke tene tũmũthĩte kwa ndaimario mũthĩ ũrĩa Davi nĩkĩo ndĩrahutahutia nĩ kũregete na ndĩrenda mũkorwo mũĩ andũ aya nĩa tondũ no tũmwĩhoke gũkorwo nĩngwendaga mũmenye andũ aya nĩa ndigana nao no nĩ agoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai nakamũhe hinya arie nĩgetha ahonokie mĩoyo ya andũ thimo wakome andũ a Ngai. Good night guys, good day and good evening. Ũmũthĩ ndaimarie nĩ kũnjĩrĩte reke njũke rũciũ ndakinya late atĩ usikose kushika simu tondũ reke megũtwĩra nĩ megũka nĩ ngwendaga hutahutie nĩgetha mũmenye ndeto iria njaragia gũkũ ti igũrũ kinjaragia ũkoragwo wĩ na ene ndehegwo ndeto nĩ andũ Ngai ici ndingĩaria rĩu nginya mwene akaumĩre aria rĩwe na tondũ erĩ ndĩkwaria ona njĩrĩte kwario last week kĩmũreke twambe twetangĩrĩre tũigue maũndũ maya ma kanjũ ma DCI marathiĩ atĩa kĩnja ndeto icio ndiagũkanirie tigana nacio biũ na weherere andũ me wĩra wĩ baida ũronaga ndũgĩtige andũ makorwo mathiĩ ũrĩa megũthiĩ kana ũrĩa gũgũthiĩ we ũngĩrateithĩkire nakĩo na korwo nĩeke atĩ marĩ hathirĩ nawe ũgũtinde ũkĩgiana na andũ. I dream Bishop fulani akichinja mbuzi Eddie he did nĩ ũmwe nĩ memba acio akĩrĩ mũmemba ũkĩũyũ nawe dalili na andũ na mĩthĩgi yake. Good night fiti night in Britain tuge ũguo andũ a Britain good night in Europe, the whole Europe, America and Canada, Gulf and Africa. Good night guys, good day and good evening. Tinie nimemaka Miss Fine ai kanitha Kenya karĩ katigarĩte ndĩmwĩraga nginya cio mona atĩ na no gũkonia andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbete ti mũndũ ũkarĩ kaũndũ ti mũndũ ũtarĩ kĩhiga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩte mathabahu njini gũtirĩ ũtathĩnjaga gũtirĩ ũtarutaga andũ sadaka andũ nĩo makuaga kanitha ũgakũra mwende kana mũtiende sacrifice inyuĩ mũthiaga kanitha nĩ inyuĩ kagondu ka kaigongona
twamwira mutiraigua mukaiga nĩ wiru. So thimu akome muke rucio ucio no muthenya. Ciao.